Kimuri na marathi na mbere na kwarĩrĩria ũhoro wa mĩgomo ya macukuru na nĩkĩĩ kĩracũngĩrĩria mĩgomo ĩno koguo no kũrikĩria megũthi na mbere na kũrikĩria maũndũ marĩa twakorwo twahutĩrio nĩ ndagĩtarĩ Elizabeth Jani na mwena ũrĩa wa studio ndona mũndũ gwĩtwo Mike Jenga ona ndĩũragia rĩmwe ni agĩkorwo nĩũranjigua tondũ niĩ ndĩrakuona ndĩũragia ũkomaga rĩ tondũ twakũigua tuko tũgakũigua kũrĩa ũgĩkera tũgacoka tũgakuona gũkũ thaa ici twatigana na njamba ya wĩra kĩndũ thaa 7 cia ũtukũ na gĩkiuga ikinye mathaa macio twĩ gũkũ no nake Jesu na arĩa kũrĩa mendugu mũno nĩguo na nĩagĩthia akĩmaheaga hinya oro mũthenya tondũ rĩmwe mũndũ nĩona ũrĩa mũndũ okĩraga ũkaigua rĩngĩ nĩwendagwo rĩngĩ ona gũkiuma hau gwĩteithia ũkaigua redio ĩrario inoro na ũkaigua nĩ njenga nĩ wega nĩ kwĩrutĩra na kũruta wĩra no ndĩrona kwĩna maũndũ maingĩ mũno megiĩ ũhoro wa mĩgomo ĩno ya macukuru na kĩnakĩ na ndona wĩna panel nditũ na nyuma na panel nditũ mũno tuma na ndagĩtarĩ Elizabeth na twahutĩrĩria maũndũ kidogo ona mamwe megwĩkĩrĩtwo ngathĩti-inĩ no rĩu ndĩrona tarĩ ciana irĩ twathaga Mike rĩu nginyanagia na haha nona twĩna generation ĩrĩrĩtwo haki yetu generation yes he thukuru turonire atĩ ciana irarũrũnganire irathiĩ walk 25 kilometers atĩ tondũ nĩ marokĩrio tene na matirenda principal ũrĩa wĩkuo ũcio wĩkuo rĩu nĩ gũthiĩ arathiĩ nyingĩ ndaigua ta marĩũkaragio thaa 4 magĩũkĩre makĩnyua ũcũrũ kuma thaa icio acio nĩ ũndũ wa gũkĩrio tene no ndĩmahoere Ngai makona wĩra tondũ ndĩ naguo nyone kana nĩ makaiga nĩ marokĩrio tene kariuka kĩharo nĩ kĩanyu asanti sana ngatho nyingĩ mũno nĩ ũndũ wa kũnyitana na ithuĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya Kimuri ceceni ya Inooro TV nĩ matanya maitũ atĩ harĩa hothe mũratũrora mũrĩ kuma ng'ongo ciothe ciumaga huho mũrĩ thayũ tago Michael Jenga o muthenya nĩ njugaga nĩ thayũ ũcio nĩguo twagĩrĩirwo nĩ kũiga handũ hothe bũrũri wa Gĩkũyũ warũma. Good morning njamba ya wĩra kũhana atĩa Michael nĩguo na Njoroge nĩ amaka rĩu nginya tũiguĩra thaa ndungu thaa kiro ta nyanya thaa ciĩho nene ngwĩre ndamenye twanoga wambĩrĩria kũriganĩrwo ũbuthi o ũguo kuna kaũndũ ka wana mũno nĩwariganĩrwo tũmũndũ ũguo ũraririkana ũkona ngane kariganĩra no nginya rĩu twanjie kũrecuperate tondũ wa rĩrĩ wakinya handũ rĩu ũkauga ũgetia mwĩrĩ ũkanjia kwĩĩtĩria rest guo mwenye no tũracokeria Ngai ngatho kwĩ angĩ maragũcaria makawaga na to wĩra tuo na toro kaigua aragũcaria kawaga no nĩona kĩrĩa gĩthekagia nĩ nyũnũkaga mbere ya andũ angĩ ngoraga tũrĩ ona oba ngarigwo kũrĩa maima kwaja tũrĩ kafe ĩrahingũrĩirwo rĩ tũkuona maũndũ maingĩ mũno ithagumia rĩa rũcinĩ ndakorire mũtino mũru mũno bara na nĩ wega covid njengeire okuo nĩ wega kwĩra andũ ũguo na baigĩrĩ kwĩna andũ matiramenyerete gũthiĩ ũtukũ koguo nĩ marathiĩ magakora express highway mũndũ agakĩhandĩrĩra kora mũicio ciake nĩ anyikunyuire iganona ya njaũ kariganĩrwo nĩ bara riganĩrwo nake mũcaina arĩa gũkũ agĩa kabara koguo nĩ wega andũ gũkĩmenyerera tũkwambĩrĩria na kiugo kĩa Mwathani Ahĩmbĩrania 11 Njenga kamũhari kemwe nĩ ũndũ wa ũguo woiga rĩu ũiguĩreke ngwĩkĩre mwĩhoko hinya Ahĩmbĩrania 11 na ithagumia rĩrĩ ndũmĩirwo nĩ Evangelist Samuel Wang'ombe Evangelist Samuel areka PhD kũrĩa Tangaza ĩthika mũno Evangelist irauga atĩrĩrĩ ithagumia rĩrĩ Njenga rĩu rĩ gwĩtĩkia nĩ kũgĩa nama ya maũndũ marĩa twĩrĩgĩrĩire ona kũmenya nama atĩ maũndũ marĩa matonekaga meho na gĩthũngũ ĩngenagia mũno atĩ now faith is gwĩtĩkia rĩu rĩ gwĩtĩkia nĩ kũgĩa nama ya maũndũ marĩa twĩrĩgĩrĩire ndikana harĩ ithagumia rĩrĩ Njenga gũtirĩ kĩndũ wonete nĩ kwĩrirĩria nĩ kwĩrĩgĩrĩra rĩu rĩ gwĩtĩkia nĩ kũgĩa nama ya maũndũ marĩa twĩrĩgĩrĩire macio no ngawonete nĩ marĩa wĩrĩgĩrĩire ona kũmenya nama atĩ maũndũ marĩa matonekaga meho
at the evidence of things hoped for. Yes. Amen. Kiu ni kiuke hari maundu maria uratanya maria urenda gwika mothe tukwenda gukumireria ati ahimbirania 11 kama hari kemwe makomererie muthenya wa mothe njengari twakwaria ndiro ciigie ciana na macukuru na hari na kaundu turiuria ndagitari Susan na Jackie yo tumorie hindi no njenga ateti mararugama makagira muthamaki gitio kana gavana karara kirumo kana ng'enda-inĩ mukandika uria mukwenda mwiciragia ciana cianyu itiramenya uguo iticinite cukuru na igucinanga tondu ni gicicio kia uria turaikara. And in fact ona hau no ningenda twanjiririe ingenda twanjiririe na mundu gwitwo muciari tondu auga ni gicicio kia uria turaikara. Jackie okigeithia eroreri rucini rwa muthi aciari ni marakira muno uigwe muciari akiuga taru ndronire buruburu muciari umwe akarugama akauga na muri andu oru muno thukuru uyu ciana ni iraugite ni cigocina thukuru muracira thomai muri oru muno, you are very rude, you don't want to talk to us. Niguo mutumia mwana arugama hau araria muno ndarora mutumia ucio ri ndona mutumia uyu uru uria enaguo ni uru ugucoka translate ginya hari mwana wake. Correct. Tuhota gukorwo ni nyoka turarera micini itu ati nyoka iricoka ciuke citurie ithu enye tutirigaine. Karibu. Asante sana. Ndamugeithia inyuothe eroreri itu atuna ngatho nyingi muno nigukorwo guku na gutu host. Asante sana. Thank you my colleague Susan again. Wakana muno. Nuoria kiuria kiega. Twageithia andu akuria na homukire ngiri cia kukwanyu. Tondu uri wate tu niku umete nawe tene. Koguo tukanarira muno no wako muno. Pokea salamu zetu na ndio mamugeithia muno na tukanere na gukorwo guku. Uhoro ucio wa ciana uria kuhana thiku ici ri ta gucenjetie hanini. Ciana nicio irarera aciari ongerera uria kurathi tondu maundu maria maingi mareka aciari mareka maundu maria ciana irenda mamakeni mamende magure wendo hena gathina kariho nikio kuona kana gete managia rimwe haria supermarket kauga gatingiukira ni gakuga mbu na kaugiririe kinya kagurirwo mandathi na indo nyingi riu ni gucenjia kaugiririe twaraka makona twarakara ona thirikari na kuria kuge tuthiaga bara tugacina tairi tugacina nyumba tugacina indo ingi ona turiga gucina andu twakarania possession violence. In other words turamera mundu angirakario muno to nginya mwaria nake ukona kibiriti ri no mundi magigika uguo as a reaction to that ri twagone ukorwo tukiwa ntwamaka twagone kumaka muno twagone kuga ni atio turonia andu aya ni atio ngimweru tungimera matige gwikaga maundu maya uku a way of dispute resolution. Yes. Dispute resolution. Yes. Na mwiroreri witu akorwo muciari haria hothe uri na he kaundu karankugia ka mwariguo kana muruguo kana mwana wi wothe uria wi hakuhe nawe no nyende ututumire SMS tondu ataramu twina rucini ruru njamba ya wira ututumire SMS aria na ithwe 22488 nio namba itu ya SMS kaundu hothe ungienda kaundu urona mwana waku areka na ni urona gaka ni ucoka karehe thina kana ni uremetwo nginya niwe ukare mu POF form 2 araigua bururi tare wa ithe tutumire SMS yo aria na ithwe tukoro tukiaraniria obui wina muno kuria thika ni njui na ni harakinya handu ukona mwana ndahago story ni njamba ya wira muthenya ungi kana ukekwira nyina you are stupid kana ti horo rahiaga the other day kana ri malls ici ciku na itingano cia mariru no cia marimo ndukiwe kuria tukiga tuseketa tondu mall no ekire na hao kinywa cai haki muthuri ringi nagithire kwenjwo kana gukinywa kimwe kia njao no riu ri ni na ni njengari riu ndahya kurugano riu ni umwe witu nake athire gukigura tuindo koguo ni kuigite ngari handu
kuguru ndiragiuka ngari-inĩ muthuri ri ndakiri na kuria thutha ndagitigirwo ni ukioya thuri ngiya kwenda kugera ka ATM-inĩ no mutumia wake na kana ri membere mokara makenegenanagia tondu kwi kanyamu mwana angatanagũrĩrwo kũrĩa supermarket okire agĩta nyina stupid kamwĩra ahingũre mũrango nyina rĩngĩ atumia nĩ mariganagĩrwo nĩ kũrĩa chavire but stupid mama mutumia ucio ndireragwo ndahutirie kana akĩingĩra akĩhingũra ngari kana gaikara hau karingithĩtie mũrango na hinya mũno ngari ti yako ngari ti yako hatirĩ kĩndũ kaonete kũu ciana ici tũrarĩra gũkũ wa mbũi akome gĩtĩ-inĩ gĩa ithe kana nyina kana cowe kana gukawe akome gĩtĩ-inĩ gĩa ithe arĩa irio cia ithe ahũthĩre kĩoro gĩa ithe na akome ũrĩrĩ nyũmba ya ithe kana aciari ake acoke na audacity ya gũkĩra athiĩ agacine thukuru atĩ tondũ nĩ okĩrio rũcinĩ tene kai kama twĩkire na sorry nĩ kũrakara rũcinĩ rũrũ nĩkĩ nĩ ha tũtereire makinya thengi mũno mwĩroreri wĩ mwega nĩ marĩ twĩrĩga tene na nĩ njũĩ andũ nĩ arakaru no nĩ njũĩ niĩ na nja yakĩo nginya tũ balance maũndũ mwana wothe wa mĩaka 3 gũthiĩ na thĩ ũngĩkaigua akiuga ũndũ kanena tondũ maragĩthiĩ cukuru menena ũmenye ũguo aiguĩte kwao nĩ wĩtanaga stupid nyũmba kana kiugo kĩngĩ kau kana no gũcokera gathi mĩaka 5 no ambĩrĩrie kuga cukuru na haha nĩho njĩra mũciari wĩ makini nĩ ekũrora mwana wake wona nĩ oka na rũgĩngĩ kuma thi cukuru oya makinya mwana nĩ waku thiĩ cukuru niĩ ndirikanaga ngĩthi kweherithia mwana wakwa na kahĩ kangĩ na hĩndĩ ĩyo natharĩ tondũ oka na ruga itoĩ mũciĩ no nĩ mũciari ũrĩa ndĩrauga atĩrĩrĩ akoragwo e makini tondũ nĩ wona ũcio aingĩra ngari nĩ etwo stupid nĩ ahingũra na nĩ maikara nwanyita nĩkĩ wahanda mwaka wa mĩaka 10 gũthiĩ na thĩ wewe mũciari na nĩkĩo ngenagio nĩ Biblia kĩrĩa ũkũhanda nĩkĩo ũkagetha makĩria nĩ wega mũciari amenye atĩrĩrĩ gũtirĩ mũndũ ũngĩ mwega ũngĩhota kũhanda mbegũ thĩinĩ wa mwana waku tawe tondũ mwarimũ enake rĩngĩ kĩrathi rwa primary magatigana akoya mwarimũ ũngĩ nĩguo athiĩ Sunday school ũmũthĩ nĩ ũgũkorwo hĩndĩ ĩngĩ nĩ gwacenjia no we mũtũraga na mwana ũyũ na nĩkĩo iguaga atĩ ũngĩonia mwana njĩra iria kũgera e mũnini ona neneho na angĩkogoma mano agacoka raini koguo ũndũ wa mbere nĩ ngwenda kuga mũciari niĩ njenga rĩu ndikaga counseling ya mwana iki na ngwenda wĩndorere mũciari we ugaga ũkarehe ciana gwakwa ũke wĩtĩkĩrĩte ũngĩkorwo nĩ ũgũka gwitũ counseling kũrĩa Thika wĩharĩrio nawe gũka session cia kuici nĩkĩ njenga ndĩrakwĩra ũguo rĩu ndĩrakwĩra out of experience ciana ciothe nyonaga waihũra kwĩna thĩna mũciĩ either nĩ thĩna wa aciari marĩ erĩ no matiramenya nĩ ũra affect ciana kana nĩ thĩna wa ũreri kana nĩ mũciari ũrĩa no ararerwo nĩ mũthuri wake kana no ararerwo nĩ mũtumia wake yani kũrĩ mahikaga matiganĩte machuĩte no anyita koguo rĩu kũrĩa mwana rĩ nĩ egũtukanĩrwo tarĩ mũciĩ ũrĩa andũ macokanagĩria ta ciana rĩ honestly speaking kwaria ũma mwana ũcio nĩ kuoya ndĩramakirwo nĩ kamwana ndĩrarĩ nako ka university karanjĩra he na nĩwamakia ndĩramũria maũndũ maya ũreka wĩrĩ no kwanyu wĩkaga baba wanyu kana nĩ mama wanyu Kenya mbĩndĩciri kamũhe time arauga na nĩma ndĩracokera exactly ũyũ nĩ mwana wa university ndĩracokera exactly ũrĩa baba ekaga na mami no njoete ũndũ ũyũ wake koguo niĩ nĩ ngwenda njĩre mũciari ona gũgĩcinagwo cukuru mwana ti wa mwarimũ nĩ waku first and foremost ndirarega arimũ no makorwo na thĩna
na njugaga ũguo nĩ tondũ nakwo kũu ndĩrĩ ona experience ndimenya Ngai angereirie kũu nĩkĩ nĩ ndĩgĩthomithĩtie secondary schools nĩ thomithĩtie secondary 2 Murang'a na ndiathomithagia ciana cia Alliance kana ta iria harĩa tũkoraga harĩa cia Nimago ndĩrathomithia ciana cia Max 90 no ũyũ wa 90 nĩ egũka gũkũ kamenya anyitire 90 nĩ mathĩna ma mũciĩ ũcio nĩ okaga akagĩra na akahĩtũka na agathiĩ na mbere no he ũngĩ haha okai warora biũ nĩ kũrĩa agire gũtwarwo special school tondũ ndamenyekire assessment ndiekirwo wega agĩũka ndĩmũthomithie no nĩ ndonaga arimũ amwe magĩta ciana icio marĩtwa maritũ mũno ngona ona ningĩtwo ũguo no hote gũthoma ona ningĩkwo ũguo no hote kana ũkona mũirĩtu nĩoka nĩ aroka kũhũrĩrwo mbere ya harĩa mũrĩ arahũrĩrwo nĩ mũirĩtu na ahũrwo rĩngĩ nĩ mwarimũ mũndũrũme rĩu ndarora maũndũ ta maya ngoria atĩrĩrĩ ona gũkĩhana ũguo rĩ nĩ njũĩ kwĩ mwarimũ mwega na kwĩ mwarimũ nake ũtarĩ timamu no mũthĩ ũyũ angĩkorwo nĩ tũraiguo nĩ arĩa megatũ na thĩinĩ wa thirikari ona mũkiuga ithuĩ tũyũ thirikari mwarimũ wa guidance na counseling nĩ akorwo mũthomu na nĩngenetio nĩ cukuru ĩmwe no njage kũgweta rĩtwa no nĩ njũĩ chief principal nĩ ũranjĩrorera nĩ wĩra mwega ndathire ngĩmũkora ena imwana rĩu nĩ ikirĩte 1000 ngĩmwĩra mwarimũ ũyũ wa kũrũgamĩrĩre guidance rĩ nĩ mũthomu kĩnjĩra aca ngĩmwĩra mwarimũ korwo ndĩ na mbeca nĩ ngũruta no korwo wĩ nacio ũyũ ũngĩhota kũruta kĩgĩna-inĩ gĩkĩ to mwarimũ ũyũ ndamũrora ndamũ-assess nĩ mwega mũrehe thukuru ndĩrakwĩra kũu ona nderega kũigua vurugu agĩcoka ngĩmwĩra ũrĩa mwarimũ arĩ kwĩraga ũgetĩkĩra ici nĩ imwana na ici cingĩ tarĩu ona ciagire kũhũrwo there was no bullying in that school koguo imwana ici ciokĩte ciharĩirie nĩ ikũmburwo koguo nĩ ciharĩirie nacio kũrũ rĩu ciaga kũrũa nĩ ciarũaga cio cienye ũguo tondũ nĩ ciagire nĩ ciokĩte ciharĩirie haro na itinahũrwo mwarimũ ũyũ kĩrĩa ekaga waihũra o mwaka nĩ ekaga training ya arutwo metagwo peer counselors tondũ arutwo aya nĩ meranaga maũndũ maingĩ mũno o enyewe thaa ici nĩwona gũgĩcinwo gũtiagĩte maroĩ nĩ kũracinwo na kwĩna matanacina na kũrĩ matanacina na kũrĩ mataramenyaga ũrĩa kũrathiĩ cukuru nĩ yacinwo ĩracinirwo matekũmenya good ũcoke gũkorwo atĩrĩrĩ mwarimũ nĩ ndĩmũiguagĩra tha rĩmwe nona ũguo kwerirwo nĩ macena nĩ ciacoka cukuru na gũtirĩ midterm mwarimũ kũrĩ amwe mabehaviaga ta ciana irĩkũ gũtĩa watho na onona gũkũ kũ nĩ kwĩna thĩna no kũrĩ cinwo ndarĩ na kĩrĩa na power ya kuoya makinya mamwe no menye rĩu mathĩna nĩ maingĩhĩte mũno nĩ ũndũ wa kũingata ciana thikũ ici ona gũtirĩ mwana ũrerwo nĩ ingatwo biũ aca nĩ arathi nginya nĩ aratarĩrio mawatho ta ũrĩa wakiriĩra mũndũ atĩ rĩu no asuspendirwo mũno wiki cigana 2 na arimũ arĩa ogĩ rĩ nĩ marauga atĩrĩrĩ ũgĩcoka gũkũ ũcoke na irũa rĩa rĩa counseling na nĩ ngũmũtara arimũ angĩkorwo nĩ mũrandorera tio counseling ni to ndĩrona amwe mũkiuga atĩ irũa rĩa medical nĩ counselor ũrĩkũ ikuo nĩ tũĩ kũrĩ kuo mekuo no korwo mwamenya na nĩ ngwenda mwĩtie counselor wothe ũkamũria wewe wa kĩama kĩrĩkũ taru sami kĩama gĩaku nĩ Kenya Psychologists Association gĩakwa nĩ Kenya Counseling Psychological Association na namba mwĩtie namba ya license yake mwĩtie ukamenya kwĩna acini nyoka maraĩta atarani we kandu we nduonaga nginya harĩa TV-inĩ ingĩhunjia nĩ nguga for counseling call this number ũcio ndĩragĩita nĩ ngwenda andũ makue ũhoro wa ũtarani na njĩra ya mwanya tondũ kũrĩa tũkinyithĩtie makinya njenga ũguo magũrũ maya makwa ta maya ma mbui wa gĩtarũ makinyĩte cukuru ũguo kwĩna ũgarũrũku because nĩ tũĩ ũrĩa tũreka no tũtirĩ tũnũ kana nĩ tũmenyaga ũrĩa tũreka tũĩkaine nĩ kwaria tũguo tũkakwaria no mwana ũyũ wa rĩu reke ngwĩre mũciari na mwarimũ na thirikari na arĩa marũgamĩrĩire rũhonge rwa gĩthomo mwana ũyũ ti ithuĩ njengona ithuĩ ta rĩu nĩ thekagia andũ ndathi handũ ngamera mũciĩ nĩ wetagwo nĩ maitũ wanyu na agakuongerera karĩtwa ka nyamũ hihi kũu na nduonaga tarĩ ũndũ Susan nyau ĩno toka na ndacugire kuonanga nĩ nyendete nyau tondũ nyau nĩ very friendly. I'm very friendly by the way. Ĩkorite twere nyau. Those animals have their treats. Gite. Okay, gite hatiari. Kore kuigwa wetwo kawathie kahoro getwo kimbu. Kana ng'ombe. No ndo atindanagira. Ndirenda wone ndo atindanagira. Ona ng'ombe ndo kahaha. Ndirenda wone maundu mau matingiraga haki. No ciana cia riu ri maraingira makaingira biu. Maraingira
we ona ũngĩerirwo wĩite rĩ kana ũkeiguithia andũ kũrĩa githĩ mũndũ ndaugaga atĩ kũrĩa ndĩ mũrakaru eragwo atĩa we tarehe irio icio nengera ũrĩa tondũ ona ciarĩ nyoneki rĩu atĩ ciana irerirwo nĩ principal mu atĩrĩrĩ thiĩ mũgacini mairathi iracini exactly ndoiguire ũguo rĩu tũgũcina cukuru ayoro nĩkĩ mwetereire thiĩ mũgacini na ndakora irathire iracini ta nĩ moke rĩu makwĩre marenda kũnyua ndawa ya kwĩyũraga aya mĩkũno manyua ũmwĩre ĩno aya nĩ maranyua nĩ gĩcekanĩte ithuĩ nĩ twagĩa na ihinda rĩa gwĩciria na gwĩcokera ũyũ rĩu arenda training na ndimenyaga nĩ ha thirikari ĩte ya makinya tondũ wa rĩrĩ Kenya Institute of Curriculum Development rĩ yathondekire curriculum njega mũno ya mathomo metagwo life skills rĩu aya nĩ kũheo ithuĩ rĩ twabundithagio mũtũrĩre ũrĩa waingĩraga ũgakũingĩria aya rĩu nĩ woe jukumu ta mũciari ũbundithie mwana waku life skills ũndũ wa mbere kwĩmenya matarakĩenda aciari aya matirenda ona nĩrona mũndũ akiuga ndĩritũ na njenga thĩna ti macukuru thĩna nĩ aciari arĩa tũĩ nao nĩ ciana yani ciana irarera ciana mũciari arenda oe mwana akũrehere we mwarimũ akũnengere ũrute mwana ũyũ mĩtugo na gĩthomo how narehe thĩna marauga nĩwe ĩnji tondũ wacara macukuru macio rĩ tiga hihi mũndũ mũcerere rĩ ĩnji ya aciari arĩa mena ciana high school nĩ mĩaka ĩrĩkũ gũtiramakania kaya aciari matũciaraga na mĩaka igana even younger than now reke tũtige kũigĩrĩra atĩ this is a young generation ũndũ ũrĩa wĩhonie nyonete wĩna nduma nĩ mũciari akaga kwaga kwĩmenya we nĩ mũciari nĩ we nĩ mũciari no na mũciari ena ũreri nĩ mũgitĩri nĩ mwarimũ nĩ ekaga mau mothe nĩ mũtungatĩri wa mwana wake nĩ ekaga mau mothe ndĩrakwĩra rĩu nĩ provision ũguo auga nĩkĩĩ kĩrakũrehera thĩna nĩ kĩna oya rĩu tũkinyĩte hau provision mwana nĩkĩ arenda oya nĩkũ arenda gũthiĩ nĩ kũgũra tũragũra wendo exactly kũrĩ ciana gwĩ ciana ũkaigua guoya atĩ mwana ũcio ndakaigua one okay ndũngiuga nĩ ndaraga na hau nĩho tũrauga atĩrĩrĩ mũciari nĩ ndareherwo mwana ta gwakwa manyone kasoro nĩ mũciari ndirakũhe counseling ngĩheaga mwana wakwa wenda kũnjĩra gũtirĩ hĩndĩ wonaga arutani mena thĩna arutani meho endi akiuga ithe ona nĩ thiarĩ mũrutani kwĩna thĩna mũrutani kwĩna thĩna mũciari na kwĩna thĩna mwana tondũ no ũrere mwana wega nĩ njorete aciari marerete ciana wega mwana ũyũ athi harĩa rĩ agathi akagĩa na arata tugaga ũgĩgakinya hau ũkinyĩte rĩ ũgĩte aciari aingĩ mũno mũciari wa mbere nĩ mũciari waku wa kerĩ nĩ mwarimũ na no hakorwo na mwarimũ wa Sunday school ona kũu nĩ tũrathi tũcenjetie maũndũ nĩ ndĩrarĩ kwa pastor Moi Sunday no ndĩramwĩra ĩno rumu ĩno mwanjĩra nĩ ya ciana renda mwĩkire Mickey Mouse gũkũ kana tũnyamũ twega twa ciana nĩgetha cioka ikaiguaga nĩ ciana nginya kanitha na hĩndĩ ĩngĩ ũkanjĩta na nĩ arangenirie ũkanjĩta njũke na atarani ngona ingĩ ngĩũka kũmwarĩria gũkũ ciana irauga mbuna gũkũ nja ikorwo na mũndũ wa kũrũga nao na mwaga rĩ ndĩmwe mũtarani mwehe ciana nĩ njũĩ kũrũga nacio tondũ nĩ waihũra na nĩ ngĩaria ũhoro wa ciana nĩ njugaga njoherwo nĩ tondũ mathĩna marĩa ndũnganĩte namo thĩinĩ wa wĩra wakwa nĩ nyonaga korwo mũciari arora mwana ona mwarimũ arora mwana mathĩna maya wonaga tũgĩcoka kuona marĩa agima ndũngĩmona nĩguo tũgĩcokera hau njenga nĩ tũkwenda kuga tũgũsalvage maũndũ maya atĩ nĩ haha harĩ tuĩka atĩ rĩu gũkĩhana ũguo no tũgũthondeka na njĩra ĩrĩkũ no rĩu rĩ Same atĩ tũtikamake nĩarorire njenga macukuru ndĩrona atĩrĩrĩ is another warning ona no kũrũgwo tũrĩa kwarũĩtwo 2007 nĩ njũĩ ũrĩa mũteti tondũ rĩrĩ njenga atĩ hakwa mwene na ministry nĩ ratuona njenga nĩ mũrahĩtirie ciana cia cina cukuru ikienda rũtha na mũramahe mwetĩkĩra kuma mweri 19 nĩkĩgĩkagirie mwaka ũyũ ngĩ njenga o ta hĩndĩ teno ciana ikacina macukuru nĩ mwacimemirie njenga no make ũmũthĩ igacina na ciĩke ũguo ikĩrĩgĩrĩra o ũrĩa mũra try yield is to yield nĩguo gĩthũngũ kĩega nĩ gĩthũngũ kana nĩ kĩa ngumbarũ atĩ
marachina anga na goko Murang'a airitu maracinire kahuhia pagani na kuria kungi buruburu girls ati ona mwaka uyu ungi mageka uguo tondu niki ni turacindire ground. You're right. Ohoro riho ni kurani atiriri language area tula understand ri ni ya gucina language ire magieria tumaigue ri ni weyo kio nikio kioria ati marariri ni mukumenya ni mwaigua o uria turaiguire o uria twathomithitie andu 07 kana 08 ngikorwo ndi murakaru ri na githurano ri no njine mundu itangwaci andu macirwo ngwaci koguo no nginya tuyurie atiriri twaranagiria na language iriku ungirora social media language ria riho ri maita maria maingi no irumi na njino ni gutire kindu kingi mutongoria wa bururi ri kana atongoria twina bururi-ini ri president deputy whoever othe tumeraga uria tugwiciria muthamaki arutire page ciake ciothe akiuma tondu o tuokira ni twagire language no kurumana riu turatigire kurumana riu turathira action ya gucinaga. There's something wrong. No nginya twiyurie language tu twaragia nayo ri ta bururi tukeriria andu ethi ri ni iriku hari ateti na aria angi meragwo aya yuthi ni maikare haha ni manyuire ni maharaganire, you dismiss them na makeyukiriria makauga na inyu ni mugatukora makoya mahiga na thiari bururi witu twaragia na language iriku na wewe no ukora yumite mucii bururi wina discipline as a nation that is the major problem. Ni tuli mitugo because you see na haha niho ringi ngiraga ngenyita haha tondu wa riri BBI no irokaga muthenya ungi niragiteirwo ni igoti BBI no andu marendire tu okuona ite iria ciroka ho no thiini wa horo cio ri kurai na kindu gitagwo ethos. Exactly. Mitugo. Yes. Ethos na take responsibility ya ukorwo ate wewe mu Kenya na guku ni kwanyu koguo no nginyagia utikire maundu make no o aciari atwina aya maratwandikira guku SMS no augi mire haitu miguithie ethos mitugo lack of mitugo you know ogirio bururi witu the values nishaka lilo kinya constitution imwe value proposition ugenda kumenya twina gathina kana neri ugi drive na Nairobi ri kolaga traffic jam ita maigire irehagwo niki ni andu macemania round about maima na njira tia tuko kwa gari nyingi cia hinganira courtesy as basic as courtesy give way oyo ahituke no tule bururi wa everybody is a priority ni njagio ni kwambio nanie so ni turakacha Kenya ni tuli unduire ati tukicemania na mundu South Africa kana Dubai no nge ati ucio ndona araria na kihariro ucio ni mu Kenya riu kana ucio ti mu Kenya kiuria kiari ho na gikiona kahende ya Kristo andu marora andu makimuria na uria mureka na uria mureciria muhana ta muri mwakoro na Kristo magitwo Christians dio ekana no thi handu uria ndona mugeka muhana Kenya ni undu mitugo yao miaririe yao mikarira yao maragia ta uta Kristo influence ithuiri Christ like ari Antioch maitwo Christians ithui what can we known for a lot of indiscipline ona mishemanio astari as dagitari yauga nejikaraga board igire ithatu cia macukuru aceri magitwo ukaigwa mundu ndakuhota guka ena maundu maingi mabata ma ku attend na ka justify ndagi ukwa muthiri ngauta mbeca cia school fees ko cia ukamurehera tukona ta school fees ariyo kindu kinene muno mbeca tari kindu kinene muno gukira guka wai uheo horo wa mwana waku uri ungiura no tuwo na mbeca so there's a whole mix up nego tukanu so tukiuka rucini njenga ke heane tukarogano gako hanini he handu hena underpass ndo akimemenya kugo kuma mwena uyo ugire underpass the surface lane ucoke highway o super highway he kibathi gikwandikitwo Nyamira
gikarunda handu njega gĩgũkĩte gĩkahandwo hau bara kuna mĩrigo gĩũkaga nĩ maembe kana nĩ indo irakĩrutwo indo mbabati macio marĩ ikonyo marĩ indo irutagwo na ũkũru gĩikarĩte hau ndakora ikarĩte hau ndagĩka 10 kũbokora mĩrigo bara nĩ mweterere ithuĩ tweterere indiscipline ithuĩ tweterere gũkũ rĩ twĩna aridi na arĩa angĩ njenga kamera ici nĩ cia mbeca cigana cia mirioni nyingĩ nuonaga ũrĩa mena kĩharĩro harĩ ũhoro wĩgiĩ mainĩ na gũcitungata tondũ cia mbeca nyingĩ warora nĩ tũbatiĩ kũgĩa na national conversations ya kũrania atĩrĩrĩ nĩ ha twerekeire tarĩu ngĩtonya ng'enda-inĩ ici twĩna njenga ithuĩ tũtiratũgũcokia ciũria-inĩ wona rĩmwe mũndũ ũrĩa andĩka na gũtirĩ mwana ũkoragwo na thimũ yateugia atĩ nĩ gaciko koire kana kahĩ karĩa gaitũ mũndũ mũgima arandĩka agĩciria ena entitlement na atĩ no kwĩre ũrĩa arenda rĩu ũrakora ona kũrĩa kũrarũgama no ũrĩra ici no wega twĩre mbeũ njĩthĩ ũũ ũrakora tondũ njakĩo nĩ ararũgama rĩ mũndũ ũrĩa marang'ethana nake rĩ njenga rĩ ena jackals ena mĩyuthi wĩra wao nĩ wa kũmĩkĩria bundles mete ũyũ ciugo iria ciothe nake agetha agaikia ũgakora nĩ ciothe ita ithano gavana mũgima mũndũ aspirant ena jackals ciake mbeũ njĩthĩ na ti mũriũ kana mwarĩ nĩ ciana citũ nake ũrĩa ũngĩ taguo nake atuna tukĩrĩkia gĩthuurano twakorwo tũmenanĩte mũno ũgakora ningĩ rĩrĩ harĩ ũngĩ nake nyama kũhe metagwo mĩrakũ he nyoni mũhĩrĩga weho ikaragia mahiga na mĩkang'a nĩ njũru mũno we wanumithia nani ngaũtũmĩra rĩu physically rĩu reke tweheranĩre haha rĩu ũgakorwo harĩa na ũkagerwo ngero na ũkagerwo ngero na ũkahũrwo mbica iyo ningĩ na ikoyo ningĩ njenga ya iko thĩinĩ wa ng'enda-inĩ ng'enda ici iraikio rĩ we mũciari nĩ ũrĩa andũ mũciaranĩirwo nao anga twĩna gĩthogothanio rĩu ndĩagĩrĩire kwĩũria atĩ rĩu tũrĩa mũthamaki arĩa haha igũrũ rĩ na Ngai rĩ atuonaga tũhana atĩa ndagĩtarĩ Susan thengio mũno nĩma nĩ ũhoro wĩna thĩna na magigi na nĩma twĩ gĩcicio atongoria ithuĩ aciari ona ithuĩ atarani tũngĩaga gũikara wega tũrĩ o gĩcicio na nĩ wega njuge nĩma Kenya no ũmake ona nĩ kaba tũmenyeke na kũruta biacara ona tũrĩa rĩu mũgĩkwĩragwo ũyũ nĩ mũndũ wa biacara wa mbeca no rĩu nĩ Kenya yothe tũtirĩ na mĩtugo ona gũcina andũ arĩa macinagwo kũrĩa ũguo Kisii makĩragwo nĩ arũgiri okorwo nĩ wĩra wake nĩ hawatho ugĩte wĩra ta ũcio ndũrutagwo no nĩwona andũ ona no macine gacucu nĩ gũkorwo kena cura ĩrĩa twamakagio tũrĩ anini ona gacucu kana kaguka kau kaigua nĩ wagetigĩra koguo kauga nĩ mũrogi na rĩngĩ andũ aya ona matiũĩ gĩthomo kĩrĩa twĩnakĩo ũmũthĩ reke njuge atongoria aitũ nĩ tũmwetereire atongoria aitũ mũno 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 niĩ ndiũĩ nũ wanyu na makĩria mũno inyuĩ mũrarũgama mũgũtũhe mwĩhoko atĩ ciana citũ nĩ tũgũcirera na njĩra ĩrĩa ĩgwĩte na atĩ nĩ mũgũkorwo mwĩ gĩcicio kĩega tondũ ũma ona kũrĩa wonaga andũ maikarĩte wega thĩ cia rũraya nĩ tondũ kuma harĩa atongoria ao gũthiĩ mokĩte thĩ kwĩna mĩtugo tũdefine kiugo mũtongoria twĩna atongoria mũtongoria rĩ kana figureheads no mũtongoria rĩ na gĩthũngũ tũngiuga ũhoro wa a leader korwo no tũgĩe a leader influence no influence ya kũnĩ mũtongoria wĩna ene nĩ aronia andũ njĩra good no harĩa marakũrũmĩrĩra rĩ nĩkĩ gĩkĩ mararũmĩrĩra niĩ nyonaga ona nĩtwagĩrĩirwo nĩ kũria mũtongoria rũgama ũguo we nĩ we ũngĩĩta we nĩ we atĩ ta twĩre we nĩ we ũrũgamĩrĩire ũiguaga mambia kuga nĩ niĩ mwenye kahũa camba ĩhana angaki that is nonsense ucio ti ũndũ niĩ ingĩrũmĩrĩra mũndũ ũkoria mũndũ atĩrĩrĩ nĩkĩ ũrenda gũtwĩkĩra maroraga mathĩna marĩa mwĩnago nĩ rĩ tũkaga mathĩna tũtũrĩtwo tũmahete mathĩna hingo mĩaka 5 tũmaheo mathĩna marĩa bara nĩ tũrenda kwendia kahũa kĩkĩ na marerwo no tũmũndũ tũmwe gũkũ tũrĩa twetereire kũheagwo ngiri ona arĩa maheo mbeca nyingĩ mũno nĩ ngiri 200 mũtũre mũrũmĩrĩire mũndũ no mũgũcoka mũtũre mũrĩraga na niĩ njugaga bũrũri wa Kenya nĩ mũtũngu mũno tũratongorio nĩ atongoria mateũĩ aingĩ namba nene magacoka makarũmĩrĩrwo nĩ irimũ andũ mataremenya ucoke ũnjĩre ciana citũ nĩ ikũrũgama tingĩhota
no rĩu haha nĩho ngĩũria mũciari atĩrĩrĩ, na ndĩrokĩrĩra atumia na njĩra njega na anake, gũkũ mũtongoria ũrĩa wathanaga aheagwo kura nĩ atumia na mbegũ njĩthĩ, na rĩrĩa kwagĩa na thĩna njenga, reke njarie ma, athuri ti mũno magĩaga na thĩna, nĩ atumia na mbegũ njĩthĩ. No acio no mahenagio, na reke ngũre ũrĩa Ngai ombĩte mũtumia rĩ, na nĩ ndĩraragiria atumia na nĩ ndĩramarĩria rĩ, tũkoragwo na pati ithatũ cia tombo witũ. Gwĩ tombo ũrĩa twĩ naguo ũrĩa tugaga nĩ wa nyamũ, ũrĩa ũhiũkagĩrwo, nĩ marega gũtũhe midterm choma shule, ũtegwĩciria wacina thukuru yanyu, ũtegwĩciria mamu wanyu nginya kana baba wanyu ndararĩkĩtie kũrĩha bici tondũ nginya ndarĩ. Ũcio nĩ hakiri wa nĩ tombo wa nyamũ ũrĩa wĩciragia atĩ nĩkĩ ndĩrenda thaa ici, nĩrĩa twĩtaga Eid na gĩthũngũ, nĩkĩ ndĩrenda thaa ici hingĩrio thaa ici ũkahingia thaa ici. Tiguo bũrũri wa Kenya ũhana, ndĩrenda gũtongorwo rĩu, mũtongoria ũrĩkũ ngũrũmĩrĩra, ũyũ ndamona ndamũrũmĩrĩra, nĩ tenda ciothe cia kũna ndĩrĩcionaga nĩ tondũ ũyũ nĩwe ngũikia harĩa mbere. Gũtirĩ handũ tũrecirania, tumia ũcio nĩ tombo wa nyamũ. Wa gatagatĩ ũrĩa wa gũkĩrera rĩ, na tugaga arũme no metĩkĩrire ku activate pati ĩyo ya tombo rĩ, ĩyo ũgetĩkĩra, na ingĩ arĩa magĩaga tombo ũcio ũkĩruta wĩra rĩ, nĩ arĩa wonaga nĩ ingĩra kanitha kana nĩ ingĩra ngurubu ĩrĩa tugaga atĩrĩrĩ, andũ nĩ mambia kũheo kĩrĩra matuĩke athuri ega. No namba ĩrĩa nene ĩngĩhota kũrehe thayũ na waragania na gũikara wega nĩ mũtumia ndĩ ũmwe wao. No rĩu ndĩrenda ũrore kũhana nĩ mwana wa kahĩĩ nĩwe wĩ hatĩka-inĩ mũno, nĩ tondũ ithuĩ nĩ twa-empowerwo, ti ũru ũguo twa-empowerwo, no twaheo hinya witũ na twakinyio harĩa tũkinyĩte. Nĩ maũndũ marĩkũ mangĩ mathũka? No waroraga ũguo, no wonaga ũguo nĩ gũgathũka. No menye mũrathi mũnyihĩte nĩkĩ waihũra, inyuĩ nĩ inyuĩ aingĩ mocarĩ, ũngĩingĩra mocarĩ ciothe arũme nĩ aingĩ, ingĩra njera ciothe arũme nĩ aingĩ, ingĩra irabu ciothe arũme nĩ aingĩ, ingĩra kũrĩa guothe rehab nginya rehabilitation centers arũme nĩ aingĩ. Mwana wa kahĩĩ thaa ici ũraigua gũgĩkwo atĩ ta rĩu tondũ ũraigua mũirĩtu ũragĩtwo tondũ nĩ athiĩ thukuru ya imwana, anake arĩa marathiĩte cukuru na haha haitũ turameta kũmotha 6 ona tũroraga ũmwe. Ũraigua ũrĩa twameta Ũcio nĩ tombo ũrĩkũ ũcio? Kũratuĩka rĩu ti rĩa mbere matwaraga bathiaga gũcerera nĩ mokanga, no ũma-encourageaga kũingĩra. Well, tareke tureria atĩrĩrĩ, hena kairĩtu gatwandĩkĩra message ya njenga ũnjĩtĩkĩrie Joyce nĩ atwandĩkĩra njĩra atĩrĩrĩ atĩ ekewe aheane ũrĩa mekire 2016. Njenga auga atĩrĩ nĩ peer pressure, atĩ 2016 one macinire riko rĩa cukuru, na the reason yarĩ atĩrĩrĩ, cukuru iria mariganĩtie ciothe nĩ cia gomete na igacina na ikagoma, ciarĩ nyingate, na gũtirĩ kĩndũ magĩte kũrĩa marĩaga wega. Cukuru yao rĩ ndĩarĩ na grievances, no noigua nĩ maraigua iria ingĩ nĩ support neighbors. Haya, rĩu auga atĩ no rĩ nĩguo ciari ao matikahere mũno rĩ magĩetha harĩ hatarĩ na hathara mũno, makĩona macine kanyũmba kanini getagwo riko. Anjĩra harĩa arĩa macinaga matiarĩ makĩria ma arutwo 15 na ta makoragwo manyuĩte muma. Marĩkia gwĩka ũguo mekaga na makeherera, no tondũ kwĩna angĩ nao gũkũ maita maingĩ matiranyita randa ũrĩa kũrathiĩ rĩ makahobanĩrio na atĩ ndũngĩma suspect. Rĩu akoiga atĩrĩrĩ, no gũkorirwo atĩ presence ya principal na management ĩ hakuhĩ mũno na ciana, kana nĩ mũiguithanĩtie nao. Ũcio ara confess ihĩtia mekire 2016. Ũrona atĩ oiga nĩ ũikaraga thĩinĩ wa board of management na kũratuĩka atĩrĩrĩ rĩu, na ndũkagĩtuĩke ndũkahũrwo nĩ cukuru iria irathiĩ, kũratuĩka kuma 100% transition, mwena ũgwota mũingĩ mũno mũtiraheka ũhoro. 2, principals matikomaga cukuru kuma rĩrĩa magiririo atĩ kũhũthagĩra mĩkari wega, na mũgĩcoka mũke hau gũtirĩ mũke ma supervise
riu nao makoragwo kuguru kumwe cukuru njenga kwanja ngikuhiriria kuritaya kuguru kumwe gwi cukuru kura kunge kwenja aria nao matigwo tondu ni njaguti ciake ikarakara kau nawe ri cia no na kakireithio tugiciarite kamuico ri ati migomo is a business taru cukuru iria cia cina njenga taru tatara mathabu maku hau ciana 1,500 cia cina igacoka na ciringi 10,000 tatara hau yo ni kindu 14 almost 15 million so 15 million to ni kihathara nene okwaka nyumba rangi mata itanda itiheaga itanda ni cia cuma muciari ni ugacoka na ithanduku na mirengeti na ki riu agikoraga atumiro ithano ri board of management na mwena police police mwe biashara bwatigo na niwe bia icio ri itire accountability tisha minister icio tisha magoha no ni twekete otuirio mundu watwira we thino wa board of management cone horo wama ganyambia na mwire tucio wauga ati kirega tumire machine cukuru ri nego support neighbors iyo ni peer pressure andu makorania kare ithu twagitigu kare gwithu gutari kibiriti ngicina cukuru sorry maigicina so peer pressure no magithura kariko togatie na hathara ata na mbeca nyingi to ni meciragia horo wa ciari yao and so on ucio ni horo wa peer pressure uguo ni kuga ati gukorwo na miario irathie na mbere o muthenya macukuru-ini murariria ciana ici no muhote gucenjia meciria mao na matige gucina aikorwo mari ikino macine kanyumba kanini ri nigetha masevu aciari ri ikorwo ni makiariirio merwo handu haga kanini ri mutikeinu-ke thiku igiri akone of mukwendaga mucoke kamuikare thi kiharo kana muthii muikare thi kiharo mutinde ku mukirugaruga so it means korwo kwina continuous information iraharirio na Susan yari horo mwega muno mundu muthomithie this guidance and counseling accuse adu matiukira muthenya wa magachina cukuru by the way ona le meitaga matiukira makeita na muthenya umwe mambagia kuita kuma kuria na miario yao na meikarire yao na gutigara atao na kwambia kuikaria tambogo ya ndwiki na ukaigwa mundu akiuga ni nogire ni gutura guku finally akahia gwika atia ona cukuru ikiambia ri kuri to cues ungiambia to kupik we mwalimu kini no ndugikorwo kiri kini I call it present we korwo present aikorwo ikoragwo muciri ugakionera ko uri principal agikorwo ndugikoragwo na ciana ici ri ugakimamenyera ko aikorwo nduma taka mukena conversation ri mukiruta ko we published a book kwagya na hede ya mĩaki in 2011 I was a lead research twaragio horo wa course ya mĩaki macukuru-ini monire ata communication and not do freedom there are things that you must live in guided democracy the democracy must be guided ndugira kiraria bururi wa kanete tene freedom there must be gap there must be deliberate gap na nĩkĩĩ marĩ under 18 their children they are teens they need to be guided ona thirikari hota kumoha yuga ni under 18 aikoni ho mari ne kuga there a place of growth mari kahinda ga gukura ndungi marekereria thi niguo ma decide decide guided democracy kinya kwithura ino ciao ndungi marekereria koguo no kuhotekeke mundu ekora ri observant na keen guteithĩrĩria ciana ici na tutikamarekereria tuga ni mane nehire nayo make their own decision asha guide them to where they're supposed to monererio jira haida kemwe tuikirie asante sana mundu gwitwa Apostle Miringo ukauga we must be very firm in child upbringing parents in this generation otherwise we will lose everything even the whole generation Apostle Miringo ningatho ningete to lose a generation ngima dina kiha kinene muno monoria we form 1 kaida gaka ginya form 4 ciana ici nicio cigucoka ciuke cigire ma university maya turona makegwa soke tume hau ciana ici nicio cigucoka ciuke twanjie kumahe nyamu cietagwo kiria guku ya na nitumonaga ukona mwana ni arehwo oke guku internship araumania na yagithio guo na gicoka ona ungimuria kamera ino inyitagwo atia ndoi tondu mwana ucio oi kuheo tu
ino niyo generation iria nyingi igucoka yo ibande ithurane ndina kieha kinene muno tuikenie na mbere na gũikarania na ithuĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya Kimũrĩ. Asante sana Joseph Raje, ukauga ũratwĩrora kuma Gathanga village Kiamba Kiambu County, ukauga nĩ mũraruta wĩra mwega mũno. Asante sana Raje. Ukauga but midterm break is not the solution. The major cause of this problem is due to poor parenting. Aciari nĩo maremirwo nĩ kũrera ciana ciao na mĩtugo mĩega. Even after this midterm break, the fires will still be witnessed. Nĩ ũhoro wĩna kĩeha. Balance wajo kauga uratwirira ni uratwirira kauga but some principles makenaga muno riria masukuru maracinwo niguo ni monaga kamuverethi kabia shiko kinuthia. Santi sana ni uratwirira kauga very timely. The way things are going, much more than the curriculum is required in schools, some things must shift. Time for some desperate measures, stress management and emotional intelligence to be recommended schools. Mokinyo ona mitambo ino kauga morning Kimũrĩ team, even some teachers changia to the unrest. Once they disagree with the principal, they see the best way to taint his image is by inciting students to strike. I have seen this myself. Unfortunately, after this, the student is the loser. School unrest is not a student only affair. Anita, there is more than we can see. Mutongoria umwe bishop umwe wa kuma West Africa kaundu araugire na ni kaundu gokite ke very timely. Reke tuthikiririe. When your children are doing the wrong thing at a tender age, don't go to sleep. Check them today. Check them now. Otherwise, when they grow up, you are rearing a monster. If you pamper your children of today, they do the wrong, you don't correct them. They do the wrong, you don't rebuke them. They do the wrong, you don't chastise them. They do the wrong, and you, the mother, you have now become a servant to your children. You, the father, you have become a servant to your children. And now you are running helter-skelter, trying to satisfy your children. And every day, whatever your children are asking for, that is what you always do. Even if you can't afford, you are struggling to do that. And your children have now become the controller of affairs in your home. Very soon, you have been rearing and taking care of a tiger. And that tiger will now grow and become a monster. And that is when you, the parent, when you are 60 years, you will see the tiger in your home. You will see the elephant in your home. You will see the poisonous python you have raised up. You thought the snake was a pet, so you were playing with it, but you didn't know that you prepare a food for your son and your child. Said, I'm not going to take this food. I need some hamburger. I need some, KFC. I need something. And then so daddy, you go and drive it and go and get it for me. And then daddy, why Johnny Walker? Back. You get into your car. Oh man, my son said he doesn't like this. Where? Who born dog? You go and pick your child from school, and for some reason you were in a bin, or you have run late due to traffic. You get there, and then your daughter is querying you, Daddy, how come you came late? You have embarrassed me. You came late. I'm not going to sit in the car. And then you two, no, I don't want. I beg you, please. Go ahead. Keep on begging them. The day you realize that you have a tiger in the house, that is when you will see. When you were going to school, you were walking. Did your father have a car? Did your mother have a car? You were walking. If by the grace of God you have a car and you have run late, and then your daughter had the guts to tell you, I'm not going to sit in the car. Who born dog? I am talking of a sleeping mother. When the mother slept, the baby died. When you keep on sleeping, instead of raising your children to have values, to know how to respect people, have values for respect, values for time, values for decency. When you go to sleep, you will raise her own baby. She killed her baby. Some of us, we are sleeping over the future of our children. We don't teach them how to respect time again. We don't teach them when they should get up.
You have children and you have never given them assignment in the house. What they should be doing, the rooms they should sweep, the house they should clean, because you have people whom you have employed who are cleaning your house. So you have a child, she doesn't know how to do anything in the kitchen. She can't even use the microwave. She can't even know how to cook egg. She can't do anything. Everything, she's being served like a queen. Hear me carefully. One of these days, that tiger, that lion will show up in your life, and you will now begin asking, where did I go wrong? Anyita mutungatiri ucio ria rauga ati ithuĩ nĩ ithuĩ tũrarera indo ici igacoka cithiĩ citũrĩe ithuĩ nĩ ithuĩ tũracirera taiga karũgano nĩ kaheanagwo ka mũndũ wathire akĩoya nyoka akĩgũra nyoka ĩta pet nyoka endete mũno nyoka heaga irio o mũthenya akamĩthambia na ni nyoka akamĩrangira wega mũno no yarĩ nyoka iria imeragia andũ muthenya ũmwe nyoka nĩ yaregire kũrĩa gwa kahinda ta ka mweri ũmwe ndĩrarĩa na ĩkĩhĩnja mũno na akĩigua very concerned agĩtwara nyoka ĩno kũrĩ veterinary akĩmwĩra ũrĩa ndĩrenda rĩ ndenda mũrarĩ na nyoka ĩno gũkũ nyone ũrĩa ĩrebehave ũtukũ akiona nyoka ĩno rĩrĩa metoro rĩ igetambũrũkia makaiganana rũcinĩ veterinary akĩmwĩra ĩno nyoka ũcokie gĩthaka tondũ nĩ kwĩharĩria ĩreharĩria gũkomeria ĩreima irio ĩgĩe ng'aragu na o hwainĩ ĩtambũrũkagia kuona kana nĩ mũiganaine nginya rĩrĩa ĩkaraihũka gũgũkĩra ĩhote gũkomeria ũguo nĩguo tũreka na ciana citũ irathiĩ rĩu igĩcina thukuru nĩ kwĩgeria iregeria kana nĩ igakomeria o igĩthiĩ ũguo atĩ wamũhe irio hau mũkimo akauga arĩa mbaga nĩ kwĩtambũrũkia aretambũrũkia ndangĩhũrĩra nguo mwana ũcio mũndũ mũgima ndangĩhũrĩra nguo nĩ gwĩtambũrũkia aretambũrũkia mũthenya ũmwe nĩ igakomeria ĩyo nyoka Jabari twĩna Sami Jakio na ningĩ twĩna Dr. Susan Gitau na ndagĩtarĩ o tũkĩnyitithania maũndũ macio njenga gweta macio tũigua mũtungatĩri gweta rĩ rĩu reke tweherie ũhoro wa gũcina njenga cukuru atĩ hau hatirĩ kĩndũ njenga kũratuĩka theft ũici ũrĩa wĩna ciana kũiyana cukuru na kwĩna mĩitũ ĩngĩ njenga ndakũhete karũgano kau gũkũ taũni marendia mabuku marĩa makũrũ ciana iraiya mabuku ma cukuru magoka makĩenderia andũ arĩa wona gũkũ amwe makĩendia buku ngũrũ gũkũ Nairobi. It's a cartel. It's a business. Njenga rĩu hena mũtumia ũcio aranjĩraga atĩ ahũraga mbica mwana ũcio ndagĩtarĩ aiyĩte mabuku 15 na tubuku bagi to makua nacio na nĩ moĩ atĩ mũthenya mũna nĩ agathiĩ ekĩtwo asimu arendia ciringi 100 rĩmwe o ibuku koguo ena mbia cigana 5,000 ciake cia gwĩthũkũmĩra nĩ akaga koguo nyahoro ĩno nayo ĩragũra mabuku kuma kũrĩ ciana cia mũndũ ũngĩ njenga ũndũ ũngĩ nĩ cultism atĩ nĩ tonyetio mũno macukuru njenga andũ arĩa a magongona maya nao nĩ macokete magatirĩni ciana imwe nacio igatonyia maũndũ macio ma magongona thĩinĩ wa mathukuru na gangs ũhoro wĩgiĩ mĩitũ atĩ maũndũ macio marĩ macukuru maitũ ũhoro wĩgiĩ lesbianism and gayism LGBTQ good atĩ nĩ tonyete mũno thĩinĩ wa mathukuru na maũndũ maya marekĩka okuo hau ngũheagwo ũhoro wa mũirĩtu ũmwe atĩ cukuru ya irĩtu rĩ atĩ nĩ marĩ ũrĩa atĩ mathiaga njenga mautitaga thũri ũguo mautitaga thũri ũguo na mbere na magachuhia mĩbuto na hĩndĩ ĩyo kwĩna principal kũu na nĩ arona maũndũ macio na nĩ gegũkinya handũ gakĩhutia irĩtu kũrĩa gekwenda rĩu kaunĩka mũnyama rĩu kaunĩka mũboy rĩu kaunĩka kau nĩ atĩ maũndũ macio marekĩka kuo ciana ũrakora ndagĩtarĩ
nĩ ũndũ wa airĩtu ahũra ũmwe maratũmĩra mĩkinyĩ tuge twarie gũcina nĩ ũndũ ũmwe reke twĩre rĩu aciari maũndũ marĩa marathiĩ na mbere thĩinĩ wa cukuru njenga mũkinyĩ ũgakorwo ũgĩtũmĩrwo ta rĩkĩga kĩa mũndũrũme arĩ ũhoro wa nginya macukuru mairĩtu na waganu mũingĩ ũhoro wĩgiĩ cukuru ĩmwe ngwĩragwo mwanake ũmwe njenga arararire kwa deputy principal tondũ nĩonekete athiĩte kwenda kwĩhiũhĩria na kĩhĩkĩ gũkĩgĩa na njũkĩrĩria cukuru ng'ima mwanake ũcio ndagũcinwo nĩguo hote kũgĩrwo nĩ aciari rũciũ akomire kwa deputy wabici deputy oire mwana agĩthiĩ nake gwake o kũu cukuru nĩguo ndakoragwo nĩ ciana iria ingĩ maũndũ maya nĩ marathiĩ na mbere tondũ nongĩrona andũ aya mareyugithia nĩ marenda itĩrĩ gũtirĩ kũragĩa na a conversation ĩgiĩ ona ũhoro wa mĩtugo njega twarie tu ũhoro wĩgiĩ nĩ ngatongia andũ no Susan uchi ũhoro nĩ wega kana tũrakũmakia no rĩu ũrakĩaria ũgakĩhutia marĩa ngĩcũndũnganaga namo na mothe mau makũiya meho wona wathiĩ cukuru ũtarĩ na pocket money ĩrĩa ũreciria na matwathiaga tũtarĩ kĩndũ wagũrĩrwo thabuni na kĩ we nĩguo ũrenda mbeca ciaki na nĩ mũrarĩa thukuru no rĩu nĩ marenda kũigua mena mbeca na waga kũmũhe iria ciganĩte gũthiĩ kũiya thukuru ũhoro ũcio wa lesbianism na gayism nĩ mũingĩ mũno na ndiũĩ nĩ cukuru ũrĩkũ ũtarĩ na kesi ũrĩa wĩtagwo nĩ wa kanitha kana nĩ waku no ũndũ ũcio nĩ mũingĩ mũno kũrĩa gũkoragwo ciana nĩcio ciugaga arimũ matiagĩrĩirwo nĩ kwaria tondũ mbeca iria irarĩhwo nĩ nyingĩ mũno we nĩ tũrakũrĩha mũcara mwega ndũkahutie mwana ũcio rĩu kũu matithaga na nĩ ngwenda njarĩrie ciana iria rĩu cinũkĩte nĩ kũrĩ cinũkĩte mwĩ mũciĩ nĩ mũrenjerera na mũciari we mwana waku athiĩ thukuru rĩ na makĩria mũno nĩ ũndũ wa ciũngano ici tũraigua andũ maraingĩra ici cultism rĩ oka mũciĩ rĩ nĩ ũroraga indo iria oka nacio mũciĩ tondũ ũma wa ihũra nĩ maheagwo tũnyamũ twa kũmaingĩria ciũngano icio ĩ tũnyamũ tũrĩa uaga rĩngĩ gaka nĩ gacinde ta rĩu ũngĩona mwana waku thaa ici ena rũũri rwa rainbow nĩ tũbĩtaga nĩ mũkũnga mbura umenye rĩu nĩ arasapoti kĩama kĩu kĩa LGBTQI ena kĩrĩa airĩtu nao na macukuru mũthiĩ na mũrore wega mũrore kũu madomu mamũrore kũ tondũ nĩ ciana tauga nĩ ciana nĩ ũkũmakora na tũmĩgathe aingĩ na ti tũrĩa mũndũ akĩyohaga atĩ ũrore wĩiti yaku na tũngĩ kũrĩa thĩ reke tũmere gaka ka hati-inĩ karĩkũ haha igũrũ wa iru one arĩa angĩ no mekĩrane nginya twarama kana okorwo nĩ tũirĩtu nĩ tũrahũrwo tũbica tũkĩruta tũrũrĩmĩ okorwo nĩ kairĩtu na nĩ kairĩtu ciĩga cia kũgĩtu nĩ kairĩtu no ũguo ũrona nĩ ambĩrĩria kũ-dress wega ta kamwana atĩ arekĩra ta kaburica ta gaka gaitũ na no reke rĩu ngũhe ũhoro wao na haha nĩho njugaga atĩrĩrĩ niĩ nĩ nyendaga waragania arĩa othe ndehagĩrwo Waihũra na Njenga na Sami Samainĩ njũĩ nĩ acemanagia nao arĩa othe niĩ ndehagĩrwo na nĩkĩo ũrona ngoro yakwa ĩkĩhũra ngĩra mũciari ũwĩki igũrũ rĩa mwana waku Njenga amwe mekirwo tũmaũndũ tũu kũhutio ciĩga ciao meciana mwana o gũkũ mĩciĩ gũkũ mĩciĩ either nĩ andũ aya twandĩkaga sexual orientation no warĩ wa mbere gũkũhutia nĩ mũirĩtu wa wĩra akahutia kairĩtu ka wĩra nĩ shamba boy akahutia kamwana ge gũkũ nĩ anko wĩ nyũmba ĩno agakahutia nĩ kazini yao egũkũ agakahutia na ndĩrakwĩra ũhoro ũcio wĩ hinya mũno na nokĩo waiguaga nĩkĩo korwo nĩ arũme magũithagio na njĩra ĩyo nĩ tondũ he ũndũ atĩ tombo ũngĩhutio senta ĩyo tũmĩtaga senta ĩngĩ ya samongi ũtaerekaga ũndũ ũcio ndũriganagĩra atĩ mũirĩtu ũyũ na kamwana gaka kangĩcoka gathiĩ thukuru na rĩu haha nĩho rĩu ndĩrauga kanitha nayo ĩingĩrĩre ĩkoragwo tarĩ ndaimono yaingĩra mũndũ na gũtirĩ kamwe kao atĩ kahĩĩ kena mũrata ũmwe atĩ kairĩtu mũrata ũmwe
ikoragwo nĩ arata ingi na hau niho ndimeraga atiriri ino nĩ nomo nĩ ngangi ngangi nĩ ngangi ndũkũgĩa ũmwe na haro ciao kaingĩ ikoragwo ihana ũguo ona iria imwe irehagwo nĩgetha arimũ mamenye ikoragwo ci haro thukuru ati ũyũ nĩ aroire girlfriend yakwa ate ĩno nĩ kahĩ gwa kahĩ one no anyita rĩu mamenyaga rĩrĩa gwathũkana no acio othe njenga nĩkĩo ndĩrauga haha nĩ tũingĩrio mũno ithuĩ atarani nĩ wonaga mwana arĩra mũno oka wamũkunũra ithuĩ nĩ tũkunũraga tondũ ndũkĩrire o rĩmwe watuĩka lesbian ndũkĩrire o rĩmwe watuĩka gay rĩu okaga hau tũkamwĩka kĩndũ twĩtaga psychotherapy atĩ ona kũrĩa ahingĩrĩirie no kũrĩ kuno rĩu gwakunũka nĩ wonaga mwana ũcio rĩngĩ arĩra nena ruo mũingĩ koguo ruo rũrĩa ahingĩrĩirie na ndamenye nĩ ruo ahingĩrĩria rĩ nake arenda kũingĩria tũngĩ nĩguo magerere rũrĩa agereire kamaretha na niĩ nĩ ndahoya mũno thirikari na rũhonge rwa security ta maka nĩ moĩ mĩkawa ĩno ciana citũ irathiĩ nĩ moĩ na ciana ici irĩhaga kũu goro mũno tondũ ihithagwo kũu igeka maũndũ marĩa mothe nĩ kũrĩ irabu cia lesbians na nĩ kũrĩ irabu cia ngĩ kana othe magatukana nĩ kwĩna drinks rĩu kwaga nĩkĩ ona kĩrĩa gĩothe mũkwenda rĩu kwĩna brands ũguo andũ aya marũgamĩrĩire rĩ itiagi matawe nani ciana ici nĩwona ũrĩa tũrauga haha na mũtarani mwenzangu haha Sami harĩa marĩ rĩu aya nĩ kũmateithia tombo ũbalance ti tawe ũrĩa we wa balance aga nĩ maũndũ rĩu ũyũ mwana wa rĩu mamwaga kũhakikisha atĩ atarani maingĩrĩra thĩinĩ tũtirĩ na rũciũ tondũ mokaga acio metagwo nĩ ũru gwitũ na nĩ macenjagia tondũ ũkaga ũkamũhonia nginya ũru ũcio arĩ naguo bitterness amwe nĩ aciari macangĩire okorwo ena kairĩtu gaku gathaka kana kamwana gaku rora nĩ handsome ũguo ta Sabia kana Waihũra ukamenya gaka nĩ ndikwenda kakohe airĩtu ene kĩ mahutene niĩ ndikwenda ndĩrenda athome agatuĩka minister kana agatuĩka kĩ koguo ndũrenda kũmuona na kairĩtu okorwo nĩ kamwana na ndũrenda kuona kairĩtu gaku na kamwana arĩa angĩ nĩ aciari arĩa me nyũmba ĩyo atĩ ta rĩu baba wa mwana angĩkorwo nĩ nonsense nĩ useless kwĩ mwana hati handũ arĩa onaga mũndũrũme wa bata okorwo nĩ mũirĩtu angĩkorwo kũu mũrumanaga mũtumia akonagia ithe wa ciana ciake nĩ buriburi wa tũhũ mwana ndakwĩra ndarĩ ũndũ akoragwo akĩmenya kĩrĩa aroya ekĩraga agĩkĩraga akoya agĩkĩraga airĩtu acio nĩ maroka ũkauga niĩ ndionaga value ya my father koguo ndionaga handũ rĩrĩ hena value ndarĩ handũ akagera mũtũrĩre-inĩ wakwa taiguo nĩ tũgĩkindĩra ũguo rauga atĩ Waihũra na Njenga aciari nĩo maremetwo nĩ ũreri mwega ta rĩu mami aranjĩrire ng'ombe ĩna bata kũngĩra ndangĩũka mũcemanio wa cukuru tondũ nĩ aratuĩra ũcio rĩ nĩ mũciari no ndĩrakũria atĩrĩrĩ nĩ mũciari nĩ mũreri ũcio nĩ mũndũ wa biacara mwana ũcio ndaheo thirikari mũtikĩgĩe na meciaci Jackie no igoro atĩ Waihũra na Njenga aciari nĩo maremetwo nĩ ũreri mwega ta rĩu mami aranjĩrire ng'ombe nĩ ya bata kũngĩra ndangĩũkire mũcemanio wa cukuru tondũ nĩ aratuĩra ndangĩtiga ng'ombe hihi athiĩ gakĩrore ng'ombe arĩa angĩ na hau nĩ kũrĩa kwanyu nĩguo aragĩkwĩra atige ng'ombe akarore njaũ araria ciothe itikĩrĩo ng'ombe perception wona mũndũ ũcio arĩigĩte mwana wake in scale ya importance rĩ ng'ombe igũrũ Ole na haha thĩ ona no kũrĩ thutha wa mbũri kuma ng'ombe koguo ndangĩta mwana wake ng'ombe ng'ombe ina status kũmũhegete kĩnene koguo nĩgetha ndeto ĩno ndĩgatũre rĩ ciana citũ cina mahoro manene mũno gũti hĩndĩ ũgĩkorwo na kĩhoro na wone kĩndũ gĩkũihũrĩrĩria wage kuoya na ũguo Susan arauga woya ũguo ũgĩtikagia wĩ ng'ombe rĩ wahota kuact o ta ng'ombe mũtũrĩre ũkorwo ũrĩ naguo going forward no marayot ukona rĩu hatirĩ bata nĩ ona harĩa nĩũgũtuĩka ng'ombe biũ tuge ng'ombe biũ na ndegwa ndũi kũu gakĩhũraga andũ ta ng'ombe iria ingĩ na ũrĩa gwĩkagwo koguo nĩ importance mũno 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 mũciari kũmenya maũndũ marĩa ũreka na marĩa ũrauga na nĩho ngũrutĩtie hĩndĩ ĩngĩ ndanakorwo mĩcemanio aciari magatĩra mĩcemanio nĩ marona nĩ investment yaku nĩkĩ na nĩ wari ũhoro mwega mũno gũtia management mkuta wĩra tau ndandĩkĩrwo nĩ Njenga nĩguo cokia gaka nĩ kakairĩtu ũrĩ thĩinĩ wa management ya ciana cia airĩtu
one of the school, yes. Gothomera. Yaga. Cukuru mwe kona iteutindage gweta county. Kairetu. Sausage iraregeire mweri. Igutire thiku iria maria sausages. Arageire mweri. Andu hamarere magatumira sausage gwikenia. Maundu maya Iraremera. Maundu macio kai mutamenyaga na muri thiini wa management. Maundu maya mari kuo. Ona ni maingi. Mena sausage na indo ingi. Hatiri uhoro. Na indo ingi nyingi. Mari kuo. Na matiratukora kuu cukuru. Uguo Susan arauga. Mabitie micii. Cukuru ni fora mwaheo nene na waheo andu ingi unge choose from no korwo hanyu muci urakorona mundu oro umwe hatu hakuhe ciana ingi 200 uthure we urage uri ukwenda guku koguo maundu maya mambirie tene uri urete ciana uri mwaragia relationship uguo Susan ni wega muno mariritaga nao ko machine as they grew up you'll be able to pick them kabia kuona maundu maya koguo mari kuo maundu maya mari kuo ane kiugira wega horo wa utongoria maita maria maingi turagia horo wa tugithondeka macukuru na important ndi tukimakire tugwaka mabarabara na tukimakire tugwaka manyumba ma thibitari na tukimakire tuka invest na manyumba kana infrastructure tugatiga part ira yetagwo software the software part ya mundu na important is software engineering to software ni kuigaga mitugo yaku na maundu maku na values and so on. We are ignoring the software part of it. Neo ni otwago ni kwambia guthondeka riu values mundu agio ni guikaratia mundu agio ni cukuru mwakati cio tukoragia horo wa as a country no riu bururi uyu na kiari horo wa gwici mwana kai abuku 15 ugiwa go bururi ni ri andu na matingi guthikiriria maluga ithu tuyaga billions wali horo wa green 500 kiora so you can see how you are scaling down ona tureka tukorokete ihoro wa aici gutugiri ona tugire ici ri twakimenyerire ona ndete ni oturenda atuka ni wara mundu mwara muno ucio ni mundu mugi muno ya kungitie ugi tene mbeca ikiyuga tukani indo cia thirikari iraiyo ona ndi matindanagira until hende ngimaramenyete ko ile cia thirikari ni mushara waku igoti hare wonaga hare ngetwo pay as you earn finally ukamenya kuguitire cia thirikari after all ne bia citu ni magoti maitu wakirekereria mundu akirie niki indo ciaku gutiagiririo na hanini koguo maundu maya ni marathi maingiranite maundu-ini macio no nginya tumarugamie ateno tere jenga ndo teke hanini hemu tu atwira atiriri ati aria mari na mathina bagacio ndo yo twagweta LGBTQ ni aciari aria mari gatagati-ini ga 30s late 30s early 40s na matia marakinya miaka 50 ati na jenga aya nao mari maundu-ini maya ati nio ena maundu maya na ni matumagira sex toys ni magraduate kuma society acio ni maimportaga good machines atireu ni aciari twari horo aciari na ciana ni iramenya which is very tugo ndeuga atiriri ciana ri ane magraduate ciana ile ndwari horo wa society aya magraduate they import good toys from ndukura tukate kurare na ati koi kundu kurare na ageni jenga ni ubatie kuigua kairetu ri either kairetu kana kahedi nerwo wega ri karona gatoi karigwo niki nyina agurire toi na ndake murehe koguo karoya toi kuma kuria karakeutirwo weko ni bedroom kathie kuhara muciari na guku thi mbere ya andu toi wa yako ikaraga na yate kai wakindeheire toi na ndo kai ukihithanike ya bathite ndio ri ira represent kiga kiake kia mundurume wanyita nugo nugo turanyita niki ndio na totareta ko no ni skiru itore ni guthikiriria tuthikagiriria ndiraga nangano uraria ma ni turega guthii Jeremani kiungano gia atumia na ndirona niho turorete ugathii ukona atiriri ni atumia muri atumia theri andu aya meguku makamuoya murata wakwa ni njui ni aria njirorera ruci wi kuria South Sudan tugatwarwo gatuka kau tukirwo ha mugicagura no tumuteithie tondu mwiuku wiki cigana uguo
Rĩu indo icio rĩ atĩ ona mabagi maya atumia ũrona magĩkua gũkũ njenga kĩngĩgwa atĩ kiu atĩ kĩngĩgwa kahinda ike mũtũ atĩ ikĩrĩ ona ndũngĩrĩa gĩathĩ no mũciari no wa tabarĩra ya kĩmũrĩ tũikĩrie coke kahinda gatarĩ kũnene katho nyingĩ mũno kĩmũrĩ gĩtikagĩria tũtigagwo gũkũ tũkĩaria na nakuo ona topic ingĩ ciumaga nĩ njũhe topic tũkwarĩrĩria very soon ĩretwo sex perversion. Sex is an addiction o ta ũrĩa mũndũ atuĩkaga addicted nĩ njohi na vangi na ndawa iria ingĩ ona sex onayo no addiction na nĩ thiaga ũguo korwo ĩnjũru mũno mũno mũno. Sarah Njoroge ukauga njenga harĩ mũciĩ ũragĩire ndigano nĩ ũndũ wa kĩhũni gĩgatwarwo thukuru 4 secondary school na nĩ kũingatwo aingatagwo. His mom arerire ithe ndakũmũhũra rĩngĩ nĩakũmũragĩra mwana ndũkahũre mwana ũcio nĩ ũkũnjũragĩra. Ithe aumire hau agĩthiĩ mwana ũyũ thimũ ĩrĩa agũrĩirwo nĩ nyina nĩ ya mbeca nyingĩ mũno mũno mũno. Haya ithe arauma arakiuga kende gũtigĩre we na mũrũ gũikaraniai ũcio na mũthuri ũcio nake nĩ kwarĩrio no athuri angĩ etwo aheo ũhoro. Ngarũia Karanja kauga Mike ona ithuĩ aciari nĩ tũmenyagĩrĩre ũrĩa tũrera ciana. Ndĩronire kana karegete kũgũrĩrwo sausage gakera nyina ona nĩkĩo baba gwĩtaga nũgũ nĩkĩo baba gwĩtaga nũgũ. Nyina arĩa kauga I'm watching makĩte nginya ndirahuhia wega nĩ maũndũ marĩa aigua tũkĩaria haha. JC Wangoto nĩwe chaplain kũrĩa Starehe Boys nĩwe waragĩria imwana icio kũrĩa Starehe Boys. Thengiũ mũno Reverend Wangoto akauga Mike, I have a feeling that the fires are inside job. Most likely there must be an adult involved in the job. How are students able to leave school, buy petrol and get back without being noticed? How is it that no teacher noticed the absence of such a student? JC Reverend Wangoto no wega tukuririkani he angĩ tureta the 6 the Komothai 6 maraumĩte magathiĩ thukuru wa iretu na turero rĩu ti rĩa mbere koguo imwana icio nacio ciĩna maũndũ mangĩ mũno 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 marahota gwĩka. Nĩnjũ tũraingĩra harĩa hetagwo ha gũtirĩ ha njamba twathiĩ na ngũcio tũkũmũhe homework nĩtũkaria ũhoro ũcio njenga waria ũhoro wĩgiĩ sex perversions tũrĩaria nĩkĩ gĩgĩthiaga na mbere na addiction na kĩ ũcio kwĩna mũthenya tũrĩaria na ũhoro wĩgiĩ LGBTQ tũraciaria na makongerera nĩmegũthi mongereire tũkaria ndeto icio haha tũkaria nĩguo aciari aitũ makorwo makĩmenya nĩ atĩa kũrathiĩ na mbere ona ũhoro wĩgiĩ ũigĩrĩrĩki ũrĩa wagĩrĩire. Hihi tũgĩthiĩte tũrathiĩ gũtirĩ hacame kĩũria nĩ atĩ kũgua atĩa kũndũ gũkũ ngĩrora tũhenagio atĩ 85% we are Christians atĩ tũngĩikara thĩ na haha njenga nĩ akuga nĩwe akama niĩ nĩ njũĩ SG nĩ yanjĩria atĩ nĩ abatiĩ kũhumba tai ũcio tũraiguana kuiga mũndũ nĩ wa mũbĩa wa ACK na wa AIPCA na wa kanitha ciothe na mũno mũno Agĩkũyũ atĩ handũ hothe nĩ ũraigua hena kĩũngano no aganu ũyũ rĩ ũrathiĩ na mbere no ũrongerereka thĩna nĩkĩ tondũ twerekeire gĩthurano wakora mũthuri ti Samia akĩrũgama rĩ ona gĩkorwo na atumia mũhari ndangĩũrio no ndagĩtarĩ Susan arũgama akaba kũrio nĩ mũhiku makoragwo no ũcio no ũcio ona ũhoro wĩgiĩ society nĩkĩ tũkũhe na conversation atĩ na tũgĩthiĩ gũthurana tondũ twambĩrĩrie kaũndũ na njenga kuga atĩrĩrĩ na nĩ wagona president yake ino karĩa umagario nĩ arĩa mena ũgĩtĩi tuge nĩ tũkwambĩrĩria werũ gĩkĩ nĩ gĩkwarĩrwo rĩngĩ werũ tũgĩe na andũ nĩkĩ gĩkĩ tũkwambĩrĩria ikinya a conversation na mũno rĩ reke tũmeherie bũrũri-inĩ Gĩkũyũ-inĩ. It's a value conversation. Thĩna ũrĩa twĩna guo mũnene nĩ poverty of values. ũkĩa wa mĩtugo ũcio nĩguo ũrĩa mũnene ona tu wa irio na kĩ
in fact itura ritu ria Mount Kenya region kira kiroraga andu muno ri ni mirimu ria ituranaga na utonga sukari kuhona Rĩrĩa kwarĩ indo nini rĩa andũ matarĩaga sausage marĩaga ndũma na ngwacĩ gũtiarĩ mĩrimũ ĩyo. Indo icio ingĩ harĩ tũhota kwĩgũrĩra mũcere wa. Atĩ kwĩ woni na wagi. Rĩu tũrathiĩ kwĩna woni. Woni. No andũ matirona marathũkio nĩ woni. So poverty of values. Wagi ũcio no hĩnju ũcio wa mĩtugo nĩguo mũingĩ. Na tũkarĩha kana tũgakava ũhoro ũcio na kũheana indo. Na nĩkĩo waigua Njenga atũthomera ũhoro ũcio. Tondũ mũciari ndakũhota kuona time ya gũtara kana kũgaini mwana akĩamũgũrĩre thimũ tũgakĩgũra wendo mwana nĩ arenda thimũ rĩu kagũra nĩgetha rĩu kĩheo wendo ũcio tondũ kuona mathaa ma gũthondeka maũndũ macio koguo no nginya tũtuĩke available twĩheane tugaga wendo harĩ teenager nĩ kĩĩ wendo harĩ teenager nĩ time kana mũndũ mũnini ũngĩmũhe time nĩ yonaga nĩ ũmwendete Mundu agikura kura ri ni yonaga wendo anga niguthia utwaragwo mbeca-ini but when you are younger and kimathiaga kuria marona nikuo maretikirwo kuria andu mena mathaa mao kuria marathikiririo they end up there wacha wakuragia ku mathiri ati that must happen tukiri na athuri a mburi na kiama na kanitha-ini na atungatiri na magavana kwaraniria no ukorwo uriho ni undu umwe kugĩa na mweke wa kwaranĩria na andũ anini nĩ ũndũ ũngĩ njugire kũmenya language yao kũmenya mathiaga kũ kũmenya maragia atĩa mangĩkĩhoya na bangi na kokeni ũrĩ hau na ndũnaigua atata na nĩ mathiĩ kũnyua na ruga yao koguo gũkorwo ũrĩ ho ti tokuo ona kũmenya mĩario yao nĩ ĩrĩkũ language yao rĩ ĩthiaga atĩa wendo wao maũtarage atĩa bash uguo tukugaga haha ri ndĩgĩkorwo ri complete gwĩtia andũ bash na ndona mekirira na ndona mekira gashisha kanini na ndona metha magura ai iyo bash ndekũrĩkĩte na matinaina rombos na matinaina you know kabangi tatutarire maruga ma ciana itarahe aciari thayo marenda guthi nĩkĩĩ kĩrakorwo ku ndũĩ hararugwo kabangi no nyamu no etagwo shisha for instance na nĩrakĩngĩhĩte gũkũ ri kũrĩ ndiarũgamĩtio nĩ thirikari watu kana no tobacco no yarorwo ri ikarĩcwo listen it ndio komeshamithia igashamithia na kakokeni kanini kautongi kanini gatongi ga spice ga spice hanini na coke ndio ni cocaine tukamita coke na gatoria kũrũngũcirĩgia nĩ thonda igekĩrwo ndawa icio ukona mũndũ akima wĩra aratengera wabici akagucia kau fast tondu eciragia ni tobacco agucia na karanunga no riu ni atukire addict ndaramenya atukire addict kuguo hena mundu ura create market ni akire thoko nereko kwanja riu high end places up market and big places no ndaramenya tuli kuri werekeire weroga no kapafu uhuraga ga tobacco na kuguo hena cocaine hena kabangi itogi tugeca mai ka heroin kangioneka ka heroin kaini ukaigwa mundu cio tungitwa chemist na tukimist rekero wanywa kapafu kama ukaigwa mundu cio arauga riu ndiguku ati no twarie kiravu gike ndikauma this is the establishment riu ni ndunyo is a market riu no ingirio ho before too long fisha neli eherio ni muri meguraga ndiheanagwo tuhu riu it's just a matter of time before ikarihagwo ki smoke undu koda shisha haria 500 no riu ituingire wega mwiri ntumimenyere no nda cukari uria wokite tene ndwambete kwendio andu makito cio cukari mao menyera ri kireho duka-ini uguraga cukari o muthenya so these are real things. Number 2, values and leadership no ni kuragia horo ucio aturi utongoria-ini aturi atongoria twana korokwo no nginya maundu maya matwarane motongoria na mitugo kaingĩ rĩrĩa tũrĩ ũtongoria tindakwĩra andũ ũhoro wa ma ũtahota kũmera matũime kura makũime kura atĩ mũtirĩ na mĩtugo ĩno ti mĩega ũhoro wa kũheranagia andũ mekanitha-inĩ ti wega ũhoro wa ũtongoria mwĩna marĩtwa ma ũkristo no na gũkũ hwaĩ-inĩ maũndũ marĩa tũreka matiraringana andũ kĩmahe ũhoro ta ũcio matikenaga mũno andũ mendaga kũigua kĩ andũ nĩ mendete ndũrĩka na imaramari mũtumia ũyũ angĩthiĩ na gĩtambaya kĩa guild yohete tũtingĩmũhe kura Tariuga muhakite kioka nyingi
kwĩ maũndũ marĩ kuo twagĩrĩirwo nĩ kũbalance na athiage ũtukũ koguo maũndũ maya marĩ community twagĩrĩirwo nĩ kwĩyũria atĩrĩrĩ ũũ nĩ atongoria mũhĩrĩga ũrĩkũ tũrenda kĩu nĩ kĩũria agĩkũrwo mabatiĩ kwĩyũria twĩyũrie wega atĩ nĩ tũtete mahinda nĩtige kuga o mũndũ to nĩ agũra gĩa kũrĩa na njohi na indo ingĩ nĩkĩ kĩu nĩ tũkũreria ũhoro wa mĩtugo nĩ akũrĩa mĩtugo to mĩeri to tũraria haha ya gũ-save community ya gũ-save andũ anini ya gũ-save ciana citũ nĩ atĩa mũtongoria ũcio ũroka gũtwĩra kana ikaraga thĩ ũguo mĩeri ĩno nana nĩ mabatiĩ gwĩka maũndũ macio twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo tũkĩona andũ mena interest ta ĩyo na mĩario ta ĩyo tũraria haha mũndũ interested na community to gĩtĩ na maũndũ acoke athiĩ make to nĩ oka na indo cia hwaĩ-inĩ iheanagwo gũgĩtuka mũndũ wĩna interest ya bũrũri mũndũ wĩna interest ya itũra rĩao mũndũ wĩna interest ya andũ anini arĩa twĩ nao that must be the basic tondũ nĩwenda tondũ nawe kwĩ handũ aiguirwo kĩgwetagwetwo rĩ njega ndĩrerirwo atĩrĩrĩ andũ ega matirenda gũthiĩ kũrũgama itĩ tondũ matirenda kũhakwo rũrua na nĩ twĩharĩrie tũraugirie atĩrĩrĩ wega ũyũ ũkoragwo nawe mwega ũrĩa wiki-rĩ watũra naguo kĩrĩ o mwega Nairobi na kũrĩa kũngĩ-rĩ andũ anyu mathira kĩrĩ o mwega-rĩ wega ũcio wakĩrĩ ũrĩkũ ũkiuga tiwe aciari kĩrĩndĩ nĩ kĩa Ngai ndĩkauga reke twĩyumĩrie Susan atĩ a conversation na nĩ tũrambĩrĩrie na njenga tũrera andũ na matigatinde makĩririkania president nĩ arainũka njenga iko hĩndĩ tũriuga president akĩritaya-rĩ ainũkaga na kĩ koguo nĩ mũkwenda ndagatinde akĩririkanio kũrĩ ũrĩa mũthamaki ainũkagi no tũrauga atĩrĩrĩ nĩ tondũ arĩa twakĩhete ũigĩrĩrĩki ũcio anga matinagĩtũtwara wega-rĩ onake akĩinũka mainũkani no nĩ hatũkwambĩrĩria atĩ ĩtuĩke ona gũkĩaragio Kenya either kana nĩ bottom kana nĩ Azimio kana nĩ kĩ atĩ nĩ tũkwarĩra rĩngĩ maũndũ macio tũragweta ũhoro wĩgiĩ gatiba nĩ mwega no tũkwambĩrĩria kũrania atĩrĩrĩ ũhoro wa kĩharĩro ũhoro wa mĩtugo ũhoro wa kana nĩ kanitha-inĩ kana nĩ mbũri cia kĩama nĩ tũkwambĩrĩria ha ndagĩtarĩ kũrĩa nĩ ũrĩkora ciana nĩ sawa no ta region-rĩ Mount Kenya kĩrĩma-rĩ kũrĩ harĩa tũngĩambĩrĩria kuga kĩrĩma gĩkĩ-rĩ gĩciaraga harĩ mĩtugo kĩraciara o kabĩa tarĩu hwaĩ-rĩ njarĩ na ngari yakwa kũu ndĩraingĩrire gatukutuku na ndereba nĩ ndĩmacogothaga nĩ mũndũ ndanjũĩ na nĩ njũĩ nĩ aramenya nĩ arakuire gatukutuku katinduthi nĩ gatukutuku nĩ kegega no nĩ ndĩmaragĩria mũno ndĩramwĩra ndĩrenda kũrũgama gũkũ Thika arandora hakuhĩ angũithie na gatukutuku we ũrũgame gĩtĩ kĩrĩkũ ndĩramwĩra ona akorwo nĩ MP aca rĩu kĩnene MCA ona kana kĩ itarĩ ndĩrakuona we ndĩramwĩra niĩ ndigakĩenda gũkiumĩrĩra hingo ĩyo tondũ nĩ ndutaga wĩra no arandora rĩngĩ yanjĩra tigana na siasa ũkwa kũndũro ya tũhũ na ndĩrona we ta wĩ mũtumia wa bata mũno tigana nacio andũ aya akiri umenye nĩ amaheni arabu ithuĩ-rĩ tũmaheaga kura tũgĩetagĩrĩra ũrĩa magatũteithia atĩ niĩ nginya gatuta gaka gakona nĩ kondĩa nyambe ndĩkarũgamie kando ndeng'erie mũndũ agĩũka gũtwarĩria Mount Kenya twĩna thĩna ndĩrakwĩra korwo thaa ici nĩ mwaheo data ya macukuru marĩa rĩu magomete thaa ici na mena thĩna gwitũ nĩ maingĩ nĩ ithuĩ tũtongoretie good woka ũhoro wa rehab ciothe ci Kenya nĩ ithuĩ tũrĩ aingĩ mocarĩ ora obituary onayo ũmũthĩ ũnjĩre mũgĩkũyũ-rĩ akĩaria rĩrĩa harĩa araria-rĩ araria oĩkĩ aria tao na andũ nĩ mathiraga ũguo no tũtuĩke aborigines exactly koguo niĩ nĩndĩrauga atĩrĩrĩ nona kanitha na niĩ nĩ thiaga kanitha korwo yaruta wĩra ũrĩa yagĩrĩirwo nĩ kũruta mandigũkũhenia thaa ici nĩ kwa andũ marakorwo marĩ aingĩ nĩ kanitha nĩ anini ũrona tũrarĩ tũu tũrathiĩ bara nĩguo no kanitha-rĩ ũngĩrũgame wega-rĩ mũtongoria wa bũrũri ũyũ-rĩ no aume kanitha angĩkorwo naguo kanitha nĩ ũrũgamĩte wega ũkorwo ũtarĩ na igeca exactly tondũ kũu nĩkuo rĩrĩ andũ mena ũhuru kanitha nĩ ĩrĩ ũhuru tondũ Ngai nĩ etigĩrĩtwo no andũ mahũthĩra kanitha takĩ mahũthĩra platform ya kanitha takĩ
tondu taru ni ndiramaririria korwo njengani wira uyu wakwa tondu wingihire muno wa hakiri ni thiagite kanitha cigana ona na ningenete ni kanitha icio cinjitite ni ndirauga korwo riu marauga atiriri mutongori uyu okari amere ashirika aya turacokire after corona ri mena mathina muno ma hakiri ona no kuhoya marahoya irio guku na tutire korwo no tuheo budget twambe tugacirithie hakiri ciao tondu riu mundu uria wi Kenya thaa ici ni murwaru hakiri uguo urona ciana irarwara iracina macukuru ri ithu andu agima ri ni ithu turwarite muno koguo tombo ucio na ndinarikia kutariria ri tombo uria tuga matua ri niguo tugaga ungikona haha mbere ri ni uhingicanite uria witagwo neocortex uria Ngai augire ngwenda ngugaire we wi mundu nugetha weheranio na nyamu na weheranio na nyamu biu ukorwo wi mundu uria nyumbite na muhiano wakwa andu aria makoragwo magaciri magakorwo magikora magitua matua wega okorwo ni guthuthuria kona haha ni turate raini riu njira nu uiguaga ndauga Sami ni mubaya na ni ndiui Sami na ni ngoya kiberu Sami ana ndurumirire Sami gwake ururi uria hana ndurumirire mitugo yake ni anjuga ndimakagio ni andu aria maragia tu maundu numirira undu ri hana atia tondu nie ndi wa bata muno nie ukindora it is not about urirwo na hau uguo rauga ri tukamenya uyu ahuraga muka agakuruma na araturugama huo akauga wona ndarugama mohe kura ciana ciothe na atumia ndiri muroraga muno no gwaku tungigukora ni giko githeri koguo ri mundu uyu urarumirira mundu utekumenya uyu nu ri mundu ucio sawa ha gatongoria marakenda good sawa no sawa ni indo iriku cicama cia kuheo tuhu na no ukariha ndimonete makiriha amwe njaragia na utono magikinguraga ndimateithia mwe na mera ndamwiririe ati ni ndie muhenia riu urangora haha ni Wambui wa Gitau ndiri kigina ciana ndirareherwo muno hau ndire basari ona ndirorire cibu wa gwitu na ni wega cibu ni kumatuma ton ni hoyaga njenga ciringi 5 na waihura makae mwana gacoka cukuru no ni tini MP wa Thika ni tini MCA wa Thika township no nyita no he mwana uraga ki guthie thukuru no raga guthie thukuru niki na ni nyendete MP witu ndirari uguo tondu ti mwega no ni hoyaga muno tondu ihinda riri ni ndirona ni aretha gite kia gavana andu aria ru me haha marakimunyitirira ri mutitige kurekereria maundu mamwe tondu riri gaka kanua ni ndirenda kwira ni ndiri guoya tondu njitikitie Ngai na no nditigirite nona kanua gaka waihura ajenga kanua gaka ni karumaga na karathima na nikiona gutongoria umwe wa bururi ungikona mutongoria umwe wa mutongoria-ini uyu wa Kenya aya twitaga political leaders auma athie ikara wega umenye mundu ucio ni araikaraga wega no ni percentage igana ati thini wa andu igana ri ni igana maumagira agathie agaikara wega na oyite mbeca cigana ati koguo ni ngwenda njire mundu we ia tu kire giothe kwenda kuiya no ni ukariha we mwarimu nawe wi thukuru korwo nduri kuo we urarora tenda iri kuheana uheo uheo handshake uheo ki na ciana ikora we muciari nawe urerorera mwana waku piu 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 akiura atiarerwo ni mwarimu ndireciragia mwarimu nao matiroraga na ningwenda kuga atiriri waihura na njenga tutanariganirwo mwana uria wacokirio after homa ya corona ri kiguki giki uria wacokirio cukuru ri ni mwana tofauti mwana uronire haro mucii uronire irumi mucii urahotire kuruta wira wa online marketing akarihwo mbeca ciake urandikagira andu mema akirwo thiundorere kina na kina akarihwo mbeca ucio ni mundu uracokire cukuru we guthukuma na twina ciana cigano na cirutite muoyo muge twita rimwe kwaragia maundu mayo kanjita taria wanjitite na mundu wa githomo ha no kamera marie haria tukinyite twaga kwaria ma turireraga o muthenya ni ciana citu na njokie ngatho ni kiama giki gitagwo National Research Fund ni kiratuteithirie na ni ngwenda kuga ni thank you muno aikorwo wakwa National Research Fund njenga twikarire thi na professor umwe turiri witagwo Professor Chepchieng wa kurio gwi Egerton University ngimwira ndiraigua kieha nake akijira ni araigua kieha tutionie tondu thirikari ya Kenya yendete kuona data
nona data ati ukauga thukuru 15 na igomete Central iye ingi ni igomete kuria Nyanza niguo andu menda kuigwa nugetha meke kaundu ngimwira ni turore twike uthuthuria tuone riri ciana citu ihana ate haha na riu twi process iyo na ni guteithia ria tugakorwo tukirikia ona korwo ni mutongoria wa guku gwitu tukamuhe uguo niguo ciana citu ihana nie ni ndimekaga moka hakwa matimenyaga moka njugaga ta ihuria karatathi kau no nginya ihuria utanoka haha nitumathimaga nginya ndawa cia kurikia na ndiyuragia atiriri tondu aciari mwana ndehera ciana cianyu ni icokaga ikagira na karia gataragira njenga ona aciari ni marega gucenjia hena kaundu na aciari ni marega gucenjia tondu mwana ucio agikorwo ta ndiraheirwo mwana ungi mwarimu akanjira riu ni tweyoga moko ithu ndurajirie nuoyaga taya ya mwirahe na Ngai arakihe handu kamwana kau gegũikara na kĩo ndĩrakũra arimũ amwe nĩega ithe rĩrĩa okire rĩ mandeĩrire nĩ mamwana ũyũ ndegũthi na ithe na niĩ nĩ njugaga atĩrĩrĩ nĩ kũrĩa itarutagĩra thirikari wĩra no he ũndũ njĩraga mũciari ũyũ rĩu waga kũnene ũũ nĩ gũthiĩ nĩ ũkũne ngakĩneo mwana ũcio kiugo aratwĩrire gwitũ rĩ na niĩ ndinamũtwara rihabu no kumuiga handu akarĩa akanyua agokĩra rũcinĩ agoka gwitũ center agaikara na mabuku make agĩthomaga no mwana ũcio araugire atĩrĩrĩ itakĩrĩ ndendwo na bangi ndaroĩkaine no atige rĩu nĩ menta wa ciana iria ingĩ cukuru no kwendwo ndenda tũrĩkie tondũ mathaa nĩ mathiũ mũno na tũkĩrĩkia no tũkũmũcaria rĩngĩ tondũ he topic ĩrĩa yumĩria haha akauga please ndũkangwete rĩtwa hide my identity. I'm a fresh graduate. During my high school days, we didn't have things like LGBT. The main issue we had was cult. We had a very powerful cult. They had a shrine under a mugumo tree, and we would pray there every Friday at around 3 a.m. Once we pray, an old naked woman would emerge and the boys would have sex with her as a ritual. Until today, I know the cult exists and is connected with gangs like Mungeke and Gaza in Kayole. Imwesirie mweke homework. Toke tuadililie maudu maya. Cultism na sex. Todo eo nwe ratumika konyita ciana ici kama igiria maudu-ini mariku muno. Iyo nä ĩratũmĩka nginya nato aya tũreta ateti rĩu tũgire tũtikũmeta atongoria rĩngĩ tondũ ũtongoria wanyu tũtiragona tũrĩmwĩtaga ateti atĩ onao marathiĩ kũgĩra ithitũ nĩguo mone ite ici maracaria ĩyo nĩyo tũkarĩrĩria tũkĩrĩkia mũthuri. Thank you very much. Ithuĩ tũrĩ andũ a wĩtĩkia na tũgũthiĩ ithitũ-inĩ tũrĩhoyaga Ngai nĩgetha tũtongorie andũ na ũngai ũrĩa tũgũkorwo tatongoria. Wakĩrĩ nĩ kwĩra arutwo na arutani kwĩna mwĩhoko na ciana ndĩciĩre tigai gũcina cukuru kahinda ga gũkorwo cukuru nĩ gaka thoma ũrĩkie ũgeteithia kũu tũrenda kũinũka break na midterm na kĩ andũ aya mena gũkũ mena mathaa maingĩ marigaga magwĩka atĩa namo ũthĩra macio manini wĩna mo cukuru ũrĩkie nĩgetha ũgeteithia. And finally kũrĩ arutani ciana icio nĩ nyumũ nacio kahinda-inĩ gaka manyitĩrĩrei mateithiei na waciari please reke tũtige gũtuĩka ciana nĩcio iratũrera maũndũ marĩa mothe marenda tũkamahe ũrĩa mauga tuĩke nĩguo tũreka aca reke tũmarere na kũmaguide maũndũ ta macio. Noguo Susan yauga rĩrĩa kũrathio mĩcemanio mĩingĩ kana nĩ kamweretho kana nĩ ngurubu iria ingĩ programu-inĩ yanyu rĩ mũtigĩtage Susan na arĩa angĩ tukaria ndagĩka 10 cia parenting mũgacoka mũgathiĩ na mbere na programu ĩyo ĩngĩ tondũ andũ makũraga nĩ kũhĩgania na kũhĩgania. Tũngĩka ũguo bũrũri mũgima ũyũ witũ wa Mount Kenya na kũrĩa kũngĩ rĩ we can save a generation. Finally no ngeithi o rĩngĩ cia andũ itũra ritũ rĩa Tetu na harĩ mũndũ ũndirikanĩria atĩ nĩ agĩrire cukuru ĩgomo he was my captain etagwo Naftali high school rĩa Kerĩ
ndamwira tukire mutungatiri ndamugeithia muno na athi na mbere na maundu macio mekekaga asante ni ngeithi muno ngatho nyingi muno asante sana muno oboi tukireke kwenda kuga kuri cukuru iria ikigomete ni pole sana ruhonge rwa security ku rute wira TSC marute wira na andu a ministry ya education ni muyo mundu wira uria agiriire na ithu atarani ndirenda ndimwire umuthi uyu kwina ciama ta ithano cia atarani Kenya kiria kinene muno ni kiria ngoragwo na TDF ndirakihurira no niguo Kenya Counseling and Psychological Association twina atarani maratimira 7,000 na me county-ini ciothe ni twihariirie guteithania na macukuru na ni ndakena ni tondu nginya Michael Liga Asami Nyiri ni urenda gutwita ithuothe na ni nguka ndirari ku Juma na turagia na kwaraniria na turauga riu thirikari mwaga gutuhe budi ithuĩ tutiri andu akugoma tondu guku gwitu ni kwega no kuriguaga tukimwiraga macukuru muga mutiri ati nginya ndukwenda kunjikirira ngari yakwa beturu ikinye thukuru tani manyi na nie ndiandikitwo ni thirikari na ndi wira kuria ndutaga na ndi na atarani ngithie nao na ni ndaugire nie na ndire na uru ndi wa mbui wa gitao ndaugire ciana citu ni ciacoka cukuru ciacoka atia ciaharirio atia ni ngwenda nguteithie we mwarimu cukuru imwe ni ciikite wega mwana ni arorwo ga test no kanini kuria mwana araigua atia hakiri ciake ihana atia mwire araigua atia mawigui make na no umahe tu ga scale ga 0 to 10 nugetha umenye andu aria wi nao no mere marie mena uma na nikio atarani menda gukorwo me nugetha uthi weheretie aria mena gathina muno no mekwo group counseling ni makaigwo maikundi magateithio na ni wega njoke njire mwarimu umenyo nawe wi hatikaine wi kindu twitaga self care ya mwarimu onae mwarimu wiyurie mwana uyu ndirareheirwo ani affected atia ni aranduo na ani mundu utathiete cukuru uteciragia koguo ni nguhoya nake mwarimu wimenye njoke njire muciari ona mwana angigathie ku ni waku ona angikora ti thukuru ikagwetwo ni mwana waku na ritwa riaku mwana ucio no waku ti witu nawe na no nginagia oe ikinya ucoke uririkane ni ndonire anake maracinirwo na haha anake ri mena nduthi anake cio macinwo ni undu wa kugutha thimu mena gatuthi ona konoga kuiya ni ru marakahuthira maguthage thimu o makituka makagutha thimu maroka maranyitwo na maracinwo guthira nyina wa mwana ucio ni ukimukora hau akirira no keyuri atiri mutumia uringi ageretie maria mothe angika kimwana giki kiehere maundu ta maya imwana ni guthira marathira na ni guthira moguthira tungithie na mbere na gwika maundu maya tureka muturire ni waku ona we mwiritu uratwirira riu kenete muno mwe mucii ni muraigatirwo riu we mucii ni Netflix urerorera kou na maundu maria mangi ukiria irio cia mumu wanyu na baba wanyu ukomete gitiini kia mumu wanyu na baba wanyu ukihuthagira kioro kia mumu wanyu na baba wanyu we utoi ati we na muturire na hau kabere no gatwika nyina wa mundu na ithe wa mundu na we wigue uri hethire chabae thank you tuma na Michael Jenga na daktari Susan Gitawa mwena Samen Jakio ndakinyita kiuria kio kiwega waide tukorwo na professor na Jenga na ndo tuguthie na mbere tukirengeria maundu maya tugithie na mbere Jenga he mwandiki wandikire kiandikira andu ethia kimera wirute kwimenya wirute kwitwiria wirute kwiruta gwiciria niki niguo ukioya ikinya wege ikinya wiciririe wega an intelligent decision niki ni undu waku we mwene etagwo Malcolm X asante ithagumia ritu muthenya na wagithio ni zakirathia gaithika muno thank you zakirathia kuria kigumo ajana wakiariria mbeu njithi turi gwita tukurie twari ministry-ini ya githomo hihi ni atia wakionire tukirikina kigo kia mwathani ahimbirania 11 kamari kemwe riu ri
gwĩtĩkia nĩ kũgĩa nama ya maũndũ marĩa twĩrĩgĩrĩire ona kũmenya nama atĩ maũndũ marĩa matonekaga meho ahimbirania 11 Kamuhari Kenya. Asante sana. Tulikiria hau hoine thĩinĩ wa tabarĩra ya Ndurumeni tũkorwo twĩna Governor Lee Kinyanjui wa kuma kũrĩa Nakuru County. Nakuru County. Nĩ tũkorwo tũkĩaria nake. Nĩ tũkwarĩria ciĩgiĩ Mount Kenya na ũiguano wa kĩrĩma ũkorwo hana atĩa. Na no tũkĩũrania ciũria ndikandikeru hoine wa ũmũthĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya Ndurumeni tũkorwo twĩna Governor Lee Kinyanjui tũkĩarĩria ciĩgiĩ bũrũri na ũiguano na ũrũmwe wa Mount Kenya. Kumanagia na haha mutidie thayo mongerone magokumia nake Jehova Ngai amurathime. Tuthie studio A kuria nake Jabi tayari muno gututwara matura-inĩ tumenye uria kuhana. Jabi nĩ marĩkũ wĩna mo gwa kahinda gaka? Thank you muno Njenga kwa ihinda rĩrĩ twĩharĩirie wega nĩgetha tumenyithie mwĩroreri marĩa marahanĩka thĩinĩ wa matũra maitũ na tũkwamba kũmũtwara kũrĩa mwena wa Murang'a kũrĩa mũnini wa president arĩ na tũkĩambĩrĩria mohoro maitũ ma Inooro thaa 5